Wacerire itũra rĩa Naini, wakinya kũgĩkora kwĩ macakaya. Mũtumia wa ndigwa ũrĩtwo nĩ mwana, kĩeha gĩake gĩtingĩahithĩkire. Wagomana na kĩeha gĩake, tha ciaku itiarekire ũmũtige ũguo. Ũkĩmũriũkĩria mũriũ wake, ũkĩmũninĩra kĩeha gĩake. Gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai, gomana, gomana, gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai, gomana naguo ũmũthĩ. Ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũka, ũka, ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũka ũnjerere ũmũthĩ. Rĩu gomana na kĩeha gĩakwa, wĩhotaga gũthuthuria ngoro yakwa. Nĩ mĩingĩ itahotaga kwĩra mũndũ, marĩa matũmaga nyone nduma. Wacemania na kĩeha gĩakwa, nĩguo ũtheri ũrĩa ũthengagia nduma. Ũnjĩkĩre ũrĩa mũndũ atangĩka, ũtige wahonia ngoro yakwa. Cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai, cemania, cemania, cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai, cemania naguo ũmũthĩ. Ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũka, ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũka ũnjerere ũmũthĩ. Gomana na mathĩna makwa, gomana na kĩeha gĩakwa, ũgarũranie Ngai. Gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai, gomana, gomana, Wakaidi wa gomana na Ndũire mũtũrĩre na wakwa. Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Wacerire itũra rĩa Naini, wakinya kũgĩkora kwĩ macakaya. Mũtumia wa ndigwa ũrĩtwo nĩ mwana, kĩeha gĩake gĩtingĩahithĩkire. Wagomana na kĩeha gĩake, tha ciaku itiarekire ũmũtige ũguo. Ũkĩmũriũkĩria mũriũ wake, ũkĩmũninĩra kĩeha gĩake. Gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai, gomana, gomana, gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai, gomana naguo ũmũthĩ. Ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũka, ũka, ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũka ũnjerere ũmũthĩ. Rĩu gomana na kĩeha gĩakwa, wĩhotaga gũthuthuria ngoro yakwa. Nĩ mĩingĩ itahotaga kwĩra mũndũ, marĩa matũmaga nyone nduma. Wacemania na kĩeha gĩakwa, nĩguo ũtheri ũrĩa ũthengagia nduma. Ũnjĩkĩre ũrĩa mũndũ atangĩka, ũtige wahonia ngoro yakwa. Cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai, cemania, cemania, cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai, cemania naguo ũmũthĩ. Ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũka, ũka, ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũka ũnjerere ũmũthĩ. Nĩ Thank you, thank you so much. Etagwo Phyllis Buthia. Rũrũ rwĩtagwo ũrĩa mũndũ atangĩka thaa inya mũthikĩrĩria ĩhandĩtwo wega na ndagĩka 45. Ũyũ nĩ mũciĩ ũtugi na ũtana Inooro FM. Ngatho cia mwanya nĩ gũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku. Rĩu gĩthaa gĩathĩrĩrĩka, gĩthaa gĩa kũmatha nĩ kĩambĩrĩria, gĩthaa gĩa gũthũkũma, gĩthaa gĩa gũcaria indo nĩkĩo kĩu. Tugaga mathaa nĩ matatũ, nĩ kuma thaa ici nginya cia thaa 7 cia mĩaraho. Ũmũthĩ nĩ Tuesday kana nĩ wa kerĩ, na nĩ wa kerĩ wa tarĩki 14 mweri wa 10 mwaka naguo mũthikĩrĩria nĩ wa 2025. Arĩa hothe ũrĩ, how are you? Good morning to you. Wĩ mwega wa mathaa, mwathani agocwo na tũmũkumie Yesu Kristo. Nĩ ũrairie mwaki, nä å rokire kå matha tuga gä cionagwo nä ithayo ici na ĩkorwo twacimatha twacimatha tũcione twaciona irũmie moko ciarũmia moko nake Ngai atũteithie gũciramata. Uga amen. Twe live mũno wa Facebook page itũ ĩtagwo Inooro FM, twe live YouTube kũu nĩ Inooro FM, X nĩ Inooro KA, TikTok nĩ Inooro FM, kũrĩa kwa SMS athiĩ kũrĩa kwa 22989. Reke tũmenye we, how is your Tuesday morning? Reke tũmenye we kũrĩa ũrokire kũmatha kũhana atĩa, kana nĩ thoko-inĩ ũkĩendia kana ũgĩthogora, na wĩ thĩinĩ wa Inooro. Good morning. Rĩngĩ matatũ-inĩ ũgĩthiĩ handũ kana ũkĩhũndũka, na ona we thĩinĩ wa Inooro. Good morning to you. Mũndũ wĩ ngaraci-inĩ, bucarĩ-inĩ, mũkawa-inĩ, ũikarĩte guo gatuka-inĩ gaku, gathoko-inĩ gaku, ũkĩendia iria, ũkĩendia nginya maĩ, na wĩ thĩinĩ wa Inooro. Good morning. We nawe ũthiaga na nduthi, either mwahoreire handũ mwĩta kamumu mwĩ stage mũtagete oro ũguo, kana wĩ mũndũ kĩũmbe ũkuĩte mũthiũ mũtwarĩte handũ. Good morning. Hena maikaraga me silent listeners, ndũraria ndũreka atĩa, no matũ maku me Inooro namo moko me wĩra-inĩ, onawe good morning. We nawe ũtakoragwo na haha kũroka, rĩngĩ nĩ ũthomete ũkarĩkia nginya gĩkĩro kĩrĩa ũngĩakinyire, no nama nama nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe kana ũndũ ũngĩ ndũrakorwo na mweke ũcio wa kuona handũ ha kũrokaga. Na arĩkorwo Ngai witũ akũririkana, na arĩkorwo ihoya rĩake rĩamũkinyĩra, rĩngĩ wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, kĩrĩa wĩriragĩria reke Ngai akĩhingie. Mũthenya mwerũ, kĩrathimo kĩerũ, gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Tugaga wokĩra rũcinĩ wa matha, wakorwo na hinya wa kumagara kũrangithia magũrũ maku thĩ, ĩraga Ngai nĩ thengio. Ti kawaida, ti kwagĩrĩra aca, ona ti gũthinga wa matha. Tugaga nĩ tha na ũtugi wake na iria atũrokagĩria o rũcinĩ o rũcinĩ, na nĩkĩo tũhoyaga favor yake ĩtindanie na ithuĩ kũu tũthire kũmatha, tũtikainũke moko matheri gwitũ kũnunge gĩtũngũrũ. Sawa, reke twambe twambatie wũiro wega, tũringithie gĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo rũrũ, twĩte Ngai oke agomane na mĩtũrĩre itũ, agomane na mĩciĩ itũ, mabiacara maitũ, ciana citũ, kũrĩa kwĩna athuri, kũrĩa kwĩna atumia, kũu guothe reke tũmwĩte oke agomane na mĩtũrĩre itũ, na oka eke ũrĩa mũndũ atangĩka. Good morning Kenya na kũraya na Kenya, gũkũ nĩ kwa Inooro. Wacerire itũra rĩa Naini, wakinya kũgĩkora kwĩ macakaya, mũtumia wa ndigwa ũretwo nĩ mwana, kĩeha gĩake gĩtingĩahithĩkire, wagomana na kĩeha gĩake, tha ciaku itiarekire ũmũtige ũguo, ũkĩmũriũkĩria mũriũ wake, ũkĩmũninĩra kĩeha gĩake. Gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai, gomana, gomana, gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai, gomana naguo ũmũthĩ, ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũka, ũka, ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũka ũnjerere ũmũthĩ. Gomana na kĩeha gĩakwa, wĩhotaga gũthuthuria ngoro yakwa, nĩ mĩingĩ itahotaga kwĩra mũndũ marĩa matũmaga nyone nduma, wacemania na kĩeha gĩakwa, nĩwe ũtheri ũrĩa ũthengagia nduma, ũnjĩkĩre ũrĩa mũndũ atangĩka, ũtige wahonia ngoro yakwa. Cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai, cemania, cemania, Bas, rĩu tũhana ũguo mũthikĩrĩria tuko sawa kabisa. Rĩu nĩ twambatĩtie wairo maĩ na njeme sawa igĩkinya mũgwanja reke indo ikorwo moko. Njĩtagwo Wakarĩndĩ. Wakarĩndĩ nĩ wa Ndeithi no unanie wa Karesh no njĩte Mama Taraji no njĩte wa Mso. Wakarĩndĩ nĩ mwarĩ wa Ndeithi na niĩ ndĩ sawa. Ndoka tũcaria indo. Good morning once again to you mũthikĩrĩria. Ĩĩ na niĩ njĩtagwo Kamonde. Kamonde nĩ wa Mbugua. Nĩ na gũkũ kamero gaka gakwa gacokete kũrehe thĩna. Nĩ ũranjigua wega? Hello. Ndũrore harĩa ũkĩrĩ sawa. Hello. Nĩ ũranjigua wega? A nĩ ndingĩrĩ na thĩna. Ũhoro waku nĩ tarĩki ici ciakinya nĩ njũraga matũ. Njigua o mũgambo wa Ngai o peke yake. Ciakinya tarĩki 14. Rĩu saundi ĩgatuĩka kiria ndagĩka 30. Ngaiguaga ona wĩ nja no ngũigue. No rĩu haha na ndiraigua. Ndĩrona maũndũ mothe na ndiratheria ndirona handũ haraihu. Nĩngona maũndũ mau. Tondũ ona warora nginya mũhuko ndũrona ona kĩ. Thĩna wa maitho nĩ mũcoku. Very good. No ndikĩrĩ na ũru. Niĩ ndakena nĩ gũkuona. Niĩ ndĩ sawa. Andũ akwa me fiti. Ndiagĩũka tũmathe. Ona niĩ ndĩ sawa na nĩ ndagĩũka ona niĩ nĩ ngũkĩte tene tene nyuma haha thaa 2 na 20. Nĩkĩ? Kĩonia kiuma hatũ ingĩ nĩ ndĩmũingĩririe. Ingĩrie na njĩra maya. Mheshimiwa njĩra ma Kĩoni. Nĩ niĩ ndĩmũingĩririe. Maũkũ thaa 2 na 20? Anga ndigũkĩrĩte. Tiga maũndũ ma. Ũnona nawe wĩna gĩa gũkũrehe. Ningĩ ithokerete thaa 2:30 rĩ. Tira nĩguo caragia kĩratũ nyitĩte. Ia iratũ! Na nĩcio nyitĩte. Ũkĩraga thaa cigana? Niĩ 5. Ai. Niĩ njũkĩraga 5. Nĩguo ume mũciĩ thaa cigana? Ona aramu ciakwa nĩ 5. Nĩguo ume mũciĩ thaa cigana? Nĩgetha nyume mũciĩ rĩu 6:20. Nĩguo ũkinye gũkũ thaa cigana? At least thaa 3. Rĩu hĩndĩ ya ũkinyaga ũnogete. Ũrauga atĩa? Nĩ thabarĩ. Njoke nginya na ngore matirugĩte ndũma. Oima Ngai wa Kamonde. Njoke ngere na gĩbanda-inĩ ngore matirugĩte ndũma njiguaga kũmahũra othe. Mamenya ndathiĩ kwĩra ũrĩkũ inyuĩ. Kũrĩa nyumĩte. Njongorete no tũmandathi marugĩte hau. Ai. Makĩaragia gĩikamba makorwo mena maragia gĩikamba. Nĩ bĩu. Iti sawa. Makanjĩra hainjaima. Nĩguo maragia. Kwĩra. Ukamũria wewe ndũma imeiva? Haijaiva. Dakika kama ngapi? Iko mbali. Aigua kũrĩra. Mandazi ndio imeiva. Ngarĩa manana. Mandathi? Mandathi no ũrĩire tũnana ũmenyerete ndũma rĩ. Ndũngĩrĩa kĩrĩa. Ngai no mwega. Ngai nĩ mwega. Good to see you. Good to see you too. Ndakena. Ĩĩ. Rĩu rĩ. Ndirĩ na ũru niĩ nĩ njũkire o wega bara itũ ndĩkoragwo na jamu mathaa mau. Na ndakinya taũni nĩ ngwĩraga nĩ njũrũrangaga kidogo. No he nduka ĩmwe thire harĩa Kamũkũnji andũ mamenya rĩu nĩ thiaga kũmageithia. Ndaingĩra ndakora rĩrĩ marendia ngunĩko. Ngunĩko cia atumia. Oh, tũthara mwaki. Silale. Ciĩtagwo silale. Ndina gũtũma. Rĩu thĩna wacio rĩ ndacaĩra anake ihinda rĩrĩ. Iria ndona icurĩtio hau. Mũi anake aitũ mwokorwo nĩ mũracagũra mũndũ. Ndũgacagũre mawa wende ngoro. Tondũ wahota gũcagũra mũndũ wa mũinũkia ũrĩmũkora e nyũmba nĩ mũthuri acianĩkĩte nja. Anĩkĩte nyunjurĩ wake nja. Ma ndakĩona marendio merĩndĩ. O mana gũkũ kũimbia. Cirarĩ nyitanĩte narĩo. Cirarĩ ĩnyitanĩte narĩo. Roma na thikũ 3. Ũkoraga mũtumia waku ndacirĩ ũkarigwo he. Ũkiuma na hau nja ũgacikora mũcuri. Ngai ũra nginya size yaku. Size yao? Yaku. Tondũ yakwa nĩ ĩrĩkũ? Rĩu rĩ ndauga atĩrĩrĩ ti size ya Salale. Particulars. Hena rĩrĩ. Hena small. Hena small. Yani kũringana na size we wendaga nyunjuri ũhana atĩa. Wendaga nyunjuri wĩigana atĩa. Rĩu ũgagĩthiĩ ũgathima. Ĩĩ. Na hena imwe cina mbombo no huhĩre. Ũkaigua nĩ rĩimba mũno ũkarutaruta mĩrukĩ. Nduka ĩyo ndĩangenia Ngai ĩno mĩra nĩ ngũthiĩ nguoraga video no nginya ndĩmĩgathe ũũ no nginya njũke na sample gũkũ ĩnacio ĩna rĩo ĩ ũkona rĩrĩ marĩrĩ nĩ wa Karĩndĩ ũkona ũyũ nĩ Joy rĩu Joy hau rĩ angĩenda by the way rĩu competition Joy angĩenda kũhana tawe nĩ hau nĩakũimba athiĩ oe ĩ ahuhĩre huhĩre oke mũgithi thĩna nĩ rĩagĩa gĩko ũkamba ũkahĩnja rĩũme tondũ rĩroma na thikũ ithatũ kwanja ũcoke kure ũgũra ũkĩrĩgũra mweri wa mũgwanja riurĩrwo ndũngĩthiĩ mũgithi ũmenye ũngĩrĩkĩra gũcoke kure wĩna rĩo urĩrwo rĩ mwĩrĩ rĩkaritũha inyamũ rĩkakĩongerera kiro no na hena customer ĩ mararĩrwo raini kana nĩkĩo thikũ ici gũtarĩ mũhiki ũtarĩ na kĩrĩa kwanja gũkũ Nairobi ũkarigwo hai mathakarire no waikaikara rĩ no ũcemanie nake rũciũ ũkahĩnja kana akayanora kana akanora tondũ rĩngĩ ndanathima mĩrukĩ mĩkĩrire mĩingĩ arorete kũhũra rĩgĩa slow punch ũrĩa ngari ĩgĩaga slow punch kora mũndũ arathiĩ bara akĩgambaga ũrĩa ũrĩkĩ anyitĩrĩire korwo akĩrĩkĩra ndakũmenyaga rĩ na slow punch arĩhuhĩra wega auma mũciĩ kana rĩkorwo nĩ rĩmwe rĩmwe nĩrĩo rĩna slow punch matatũ-inĩ agĩcuka ahĩnjĩte. Ndanaigua na matũ makwa we ũrĩa wĩkaga maũndũ aneka hĩndĩ ĩyo ya tene Ngai wakwa nowe waingatire thũ iria ciathĩnagia Isiraeli ngariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao muoyo wakwa nĩũũĩte mũno nĩ ũndũ wa kĩeha namo maitho makwa makaoererekera Ngai cioneki ciakwa nacio ikarũgama ma nĩ gũcaithio ngariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao. Makinya makwa oi nĩ marũmanagĩrĩrwo namo ngaremwo nĩ gũtuĩkania ing'ara twa iria wanjĩrĩire athingati na ũrume na ihenya Ngai marũgamie ngariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao arĩa me muku na niĩ nĩ mandambũrũkĩirie moko marerana manyite ngingo yakwa nĩguo manine kwenda wĩke ũrĩa wĩkaga rĩrĩa watua itua rĩa kwĩrĩria ngariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao arahũka woe arĩa oruma arĩa mabangagĩra maũndũ mau manĩte kũmenya ngariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao ngariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao. Asante sana etagwo evangelist Bernard Gatuthu. Sorry. Etagwo evangelist Bernard Gatuthu. Gatuthu Ĩĩ. nĩ wakũrĩa gwa itũnyĩrĩ Ĩĩ. Ndaigua handũ arauga itimũ. Ĩĩ, arahũka woe ngona itimũ rĩaku Ndaigua rũe. ndaigua kĩnyĩrĩ tiga ũigue. Ndathikĩrĩria itimũ ũigue itimũ rĩrĩa ũkũigua rĩa Nyĩrĩ. Ona he andũ arauga matũ. Niĩ nĩ ndanaigua na matũ makwa we ũrĩa wĩkaga maũndũ aneka hĩndĩ ĩyo ya tene Ngai wakwa nowe waingatire thũ iria ciathĩnagia Isiraeli ngariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao Arahũka woe ngona itimũ. Arahũka woe ngona. Thank you Evangelist Bernard Gatuthu. Ĩĩ. Na tũgeithĩrie Bishop Ben wa kũrĩa JCM. Ĩĩ, atũgeithĩrie Bishop Ben. Da ithano mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka 17. Ĩĩ. Mũciĩ wa Tugina Ũtana Inooro FM thĩinĩ wa gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka njĩtagwo Na niĩ Wakaresh. njĩtagwo Kamonde. Kwĩna andũ aingĩ mũno me mũtambo-inĩ. Ĩĩ. Kwĩna andũ makinyĩte kũrĩa gwa 22989. Yes. Kwĩna andũ me live mwena wa Facebook ona kwĩna andũ me nginya gwa Kawaru. No mbere ndaya reke tũmere rũciũ rũrũ rũrakĩa. Yes. Tomorrow Wednesday. Ĩĩ. Inooro FM twĩ hau hakunja na tũroka nĩ ũndũ wa mwago wa Viusasa. Yes. Tũtiroka tũrũgamĩte tũroka gũcemania nawe Ĩĩ. tũcoke tũgũtuge na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000 500,000 ona kana 2 million tomorrow Wednesday. Ĩĩ. Mũgithi ũyũ ũkahũrwo cabi Yes. twambĩrĩrie harĩa flyover. Ĩĩ. So rũciũ mũikari wa flyover Yes. Jabinĩ Ĩĩ. Engineer Ĩĩ. Mawingu Yes. Mĩharatĩ Ĩĩ. wa Njohi Ĩĩ. Karau na Nyahururu Ĩĩ. nĩ tũgakorwo hakenja Yes. no ũgakorwo hau. Ehe. Rwĩmbo rũgakũithio nĩ Joyce wa mama Yes. mena Tony Young. Yes. Amemerekia wendete a Inooro FM Ĩĩ. matongoretio nĩ Jeff Kuria. Kuria Yes. wa Karĩndĩ wa Ndeithi Yes. Gĩkonyore Wa wakwa. Wakarĩndĩ, ehe, Yes. ehe. Karwĩmbo mũkũrinũ Ĩĩ. mũndũ wĩtagwo mwarimũ mũcwe Yes. na Kemiti wa Gĩtaũ. Haro. Wanyita Ĩĩ, hakinya ĩyo nĩyo tuko sawa. line up mpaka hapo tuko sawa. Ĩĩ. Na ndakwĩra kũrĩa tũrĩ rũciũ Ĩĩ. nĩ wona Thursday Yes. tũkambĩrĩria Nyahururu taũni Ĩĩ. tũthiĩ Kĩamaina Yes. maili 7 Yes. kwa Wanjikũ Yes. Kang'a Ĩĩ. Mũthengera Ĩĩ. Karandi Ĩĩ. Tandare Ĩĩ. kũndũ gwĩtagwo Kĩnamba Ĩĩ. Sipili Ĩĩ. Olmoran Yes. Rumuruti Ĩĩ. Oljabet. Ĩĩ. Ĩyo nĩ Thursday. Ĩyo nĩ Thursday. Ĩĩ. Twaingĩra Friday. Friday narĩo mwago bado Ĩĩ. na mũndũ amaki hake nĩguo amenye nĩ hakaumĩra. Yes. Nĩ wona Friday Ĩĩ. tũthiĩ mairo 4 Yes. gwa Kũng'ũ Ĩĩ. Ndaragwa Yes. Jikaze Makutano na Irutia Kĩawara na Rumoro na Nyuki Shaka na Mũiga. Yes. Nayo Saturday ya tarĩki 18 Ĩĩ. Nyĩrĩ taũni twĩ gwakunja Karatina Kĩangai Kagumo Kĩrũgũya Kutus Kagio Ngurubani Makutano tũrĩkĩrĩrie Nairobi town. Ĩĩ. Rĩu mũndũ nĩauge harĩa he hake. Mwakinya ngurubani rĩ. Yes. Mũkera kĩombo ya mũne ciĩ igĩrĩ. Oh. Ĩĩ. Mwea. By the way, ĩ wakinya kũu ũgacaria kĩomboyo wa Mwea. Ĩ ndĩmwĩre Akona ndatũmwo nĩ ciakwa. Kamonde. Ĩ akwĩna ciakwa na ciaku. Aca niĩ. Nĩ ũkũrĩa. Ndĩrona ahiki makĩrĩa. Nĩ irĩagwo nĩ ahiki? Eh, ndĩrona magĩkĩrwo kwanja ĩretwo plata. Araciĩta atĩa kĩomboyo? Acigathĩrĩria ũkaigua tarĩ kĩrĩa. Aciĩkĩra gachumbari. Nĩ aciringa ũkona. Acigũtha ũguo nginya mũndũ akaigua tarĩ Ta iraigua ruo. Akaigua tarĩ ciake. Rĩu rĩ. Aya ici ciĩtagwo plata na nĩ kũrĩ chemsha. Nĩ atĩ na ĩ healthy rĩ. Yatherũkio rĩ. Yatherũkio rĩ nĩ ĩrathecwo. Ĩkaruta tũmaĩ. Atĩ nja nĩ kuonania ĩrarĩ ng'ima. Atĩ nĩ kuonania ĩrĩa ĩrarutĩtwo rĩ ĩrarĩ na mwĩrĩ mwega. Na rauga itiraigana. Ĩ nĩ iraga. Na na hena imwe ndathime. Wagĩkora ĩmwe nĩ nene. Ingĩ nĩ nene. Tũngĩ natuo. Tũngĩ natuo tũhinyarĩte. Ngwĩciria tũu tũhinyaru rĩ. We wakinya kũu wĩkera kĩomboyo atĩrĩrĩ. Kĩomboyo nĩaigua. Kĩomboyo ndatũmwo kũrĩ we nĩ Kamonde. Ĩ. Ũharĩrie. Na ndĩ serious. Ĩ akũnengere inya. Inya. Ĩ. Ciaku na cia mama. Ciakwa na ciaku. Ndũkarĩa nawe. Warehe thikũ igĩrĩ ndikarĩa ndũma. Ũmwĩre akũrehere akũnengere plata. Onye mũndũ arakarangĩrwo kũringana na ũrĩa ũkwenda. Iria plata, niĩ ndĩrenda plata. Icio plata nĩcio aragweta wega. Ĩ hũi nĩ ũkwenda. Kwa ndĩcigwete niĩ. Aca. Gacigwete wani. Uga nĩ ũkwenda ti. Plata. Cera gwa kĩomboyo. Ũnengerwo ti plata kana ti chemsha kana ti choma. Aca gũtirĩ choma. Choma no ĩhũre. Ta. Thikĩrĩria reke tũrane kũu twakwĩra. Mwaka wa Viusasa rĩ. Ĩ. Viusasa nĩ atĩ nĩ ũrakena. Yes. Na ũgatugwo. Na ũkanengerwo mbeca. Ĩ nĩ maragĩkũnengera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters, telenovela cia rũthiomi rwaku. Na rĩu kwa Viusasa no wĩhotane kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo oro mũthenya, ciringi 500,000. Kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ gĩa ciringi 2,000,000. Ndũ subscribe kwa Viusasa oro rĩu kũgerera paybill namba ya 724177. Namba yaku ya thimũ nĩyo account namba yaku. Ucoke wikire ciringi 50 wirore content na wamukire point 60 wahota gutuika muhotani. Subscribe maita maingi o ta uria kwahotekeka o uria urerorera thenema nyingi noguo wina mieke mingi ya kwihotanira. Nĩ njĩtĩkirie na ĩga telefoni BCLB license number 0000276. Rĩu wakarĩndĩ rĩ. Ĩ. No akĩmenya mũthee wakwa nĩ ahurũkire. Ĩ hau nĩ njũĩ mũthee waku nĩ ahurũkire nĩ rĩ? Nĩ tene. Nĩ tene? Nĩ mĩaka igana ũna mĩthiru. No nĩ akuire na atanjokeirie kĩũria ndeciragia ngamũria ndaneneha. Akĩhurũka itamũrĩtie. Ndwakorirwo waneneha? Tondũ he andũ anguaga wana. Akwĩraga atĩa? Anguĩte wana tondũ rĩrĩ nĩ twarĩ na ng'ondu. Ng'ondu ciarĩ ithathatũ. Kĩbahati mbaya rĩ, kĩaga kĩa ng'ondu gĩkuo nĩ rũhuho. Ciakuo nĩ rũhuho rĩ, ngĩona atĩ akĩra mami atĩ ndakareke mĩatĩ ĩrare gwakwa. Tondũ mbũri icio ciagayanirio, akiuga ndarage na tũtũrũme, my sister makararaga na tũmwatĩ. Mwatĩ nĩ female? Tũtũrũme nĩ male? Rĩu ũguo nĩ atĩa? Ũguo nĩ atĩa mũthee anguaga? Okay, warĩ kipi? Ai, nĩ wĩkĩ? Ũngĩona ũrona anguaga atĩa? Atĩ ndingĩrarania na kĩndũ o gĩothe female. Kĩũmbe o gĩothe. Nyau no yarekaga yũke gwakwa ĩ female. Nĩ amenya ĩyo nĩ kwĩyũrĩria. Nyau itũ nyau no ĩgwakwa ĩiguĩkaga ĩrĩ o safe. No ndiarekagwo nda aheire mami mũkana ngĩiguaga. Ngĩmwĩra Tũmĩate tũtigathiĩ gwa Kamonde. Kamonde ararĩ na tũtũrũme. Awambũi rĩ. Mũthee hau anguaga atĩa ta ndarĩria. Akĩrĩa ndigwĩciria na mũndũ ũngĩ. Atĩa? Atĩa rĩu? Tondũ na gwakwa nĩguo kwarĩ na nyũmba nene ciothe nĩ ingĩarathire. Nĩ ingĩarathire? Ĩĩ ciothe itukanĩte. Na niĩ ndiakĩrĩ na thĩna. Baba anguaga atĩa? Nĩ ndaiguaga kĩu nĩ athire na thirĩ. Nĩ angĩanjokeirie. Tondũ wonaga ta ũkuaga atĩa? We ũrona atĩa? Niĩ ndirona ũndũ. Mũthee rĩ. Andora ũguo akona tondũ no ndĩrakĩrĩa and I have blood flowing in my veins. Ndĩkĩrĩ ona mawĩigue. Akona. Na ndĩkĩrĩ ona mawĩigue. Akĩona agitĩra. Kĩndũ gĩothe female. Ndakĩkĩra. Ah, asante sana. Nakututwara kwa wigo. Ah, nakaguka karĩa gacokora. Karĩa okĩte gwitũ. Aca niĩ ndiarĩ. Na niĩ ndiarĩ. Oh, by the way, ona gwĩta rĩu nĩwe wanjĩkĩrire rĩciria rĩu. Nyona hiya, anga ti itherũ no tũteithanie. Ndingĩgĩkua ningĩ. No nĩ- Ore kanare, Asante Dr. Sarah K. Rwĩtagwo mĩtĩ ona mĩtĩ rũrũ. Beautiful song, eh? Good morning. Akĩrĩ gĩthaa gĩathĩrĩrĩka. Gwaku nĩ kũronia. Eh? Hena ũndũ haroka. Harĩa ũrokire e kĩndũ gĩcenjetie. Ĩra kathi? Ĩ yaku. Aya kwandĩkĩrĩ sawa. Na nĩ kĩna cirevu ĩmwe. Nĩ rĩrĩ. Nĩ thirikari niĩ tarĩki ici nĩ affectaga. Ũgakwĩigua. Nĩ mageithio nĩ ndagĩtarĩ Kamau Alanet. Ah, ndageithĩka sana. Aranjĩra akenete nginya nyaremwo nĩ kũhe ng'ombe AI. Yeah? Niĩ ndeciragia atĩrĩrĩ tene. Ĩrĩ ndagĩtũra njuga ndĩrenda gũtuĩka veterinary niĩ. Ndona no gacukuru ndĩbataraga niĩ. Alafu akamunde. Akĩrĩ guo niĩ ndeciragia. Atĩa? Ndeciragia atĩa? Rĩu rĩ, we go. Ndeciragia atĩa? Hihi no gũtwaragĩra ciana wĩra-inĩ. Ah, ciana cukuru. No gũkuagĩra indo ciaku mathaa-inĩ ma ũtukũ wa kerĩ. Ngĩciragia mũndũ e veterinary nĩ kekaga. Ndona mena bahati. Tondũ eciragia atĩa? Eciragia nĩo. Ndona nĩ metĩkĩrĩtio nginya nĩ Bibilia. Rĩu niĩ ndaigua ndenda gũtuĩka veterinary. Nĩguo kĩ? Yeah? Ndutage wĩra ũcio. Wa kũhe ng'ombe mbegũ. Ĩĩ, nĩ wa kũhe ng'ombe mbegũ. No ũkuagĩra indo ciaku wakarĩndĩ mahinda-inĩ ma ũtukũ. Akĩrĩ we go. No gũtwaraga kĩwanja-inĩ. We go. No kũinũkagia mathaa-inĩ ma ũtukũ. We go thaa 8 cia ũtukũ makoragwo meyoni. Nĩguo ainũkaga. Gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩmona. Ĩni, rĩu mũndũ ara download We Go kuma harĩa ha Play Store kana ha App Store kana ũgatũma kiugo We Go kũrĩ 20425 ũkaririkana nĩ ũraheo cashback wathiĩ thabarĩ na We Go. Nĩwageithie nĩwageithie Kamau Araneti atĩ akwĩra nĩkĩ egwĩka. Akwĩra funda. Ng'ombe akũheaga AI. Aba. Oka to ũru ona okorwo no guoko ĩ. Thaa 5. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge. Ceceni ya ũndũire witũ. Ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 5 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Minister wa mbeũ njĩthĩ na mathako thirikari-inĩ ya Murang'a nĩwe Manoa Gacuha nĩ arutĩirwo thamanji nĩ maabitha mbũtũ ya ũtuĩria DCI. Gacuha aracukĩrwo mahĩtia ma gũcogera mũingĩ ũregane na mwako wa wabici cia thirikari kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori kĩrĩa kĩrĩ kũrĩa taũni-inĩ ya Keno. Gacuha athĩtwo ekinyie gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa mbũtũ ĩyo barabara-inĩ ya Kiambu mathaa-inĩ ma mĩaraho nĩguo ahũngwo mahũri. Erĩte metha itũ ya mohoro atĩ ndegwĩtĩkĩria tabarĩra ĩyo ĩrĩa ĩrathing'ĩrĩrio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Maragwa nĩwe Mĩrĩ Waithĩra wa Maua. Mũthenya wa Ũmũthĩ mathaa-inĩ ma thaa 6 nĩ ndĩrathiĩ DCI Kiambu Road, ndĩretirwo ngandĩke statement ũhoro wĩgiĩ kĩharo gĩa Kĩmorori, na nĩ gũkoretwo na ngucanio nene mũno tondũ mũmbunge wa kũu Mheshimiwa Maua akoretwo akĩenda gwaka mawabici kĩharo-inĩ kĩu, na ithuĩ tũkamwĩra ti wega athũkie kĩharo tondũ hau thĩinĩ wa mawabici macio mangĩ hena space ĩngĩaka obici icio arenda gwaka, na ithuĩ ta thirikari ya kaunti tũmwĩte no tũmũhe nginya mũgũnda ũngĩ handũ angĩaka mawabici tondũ kĩharo kĩu nĩkĩo anake na ithuĩ tũmathakagĩra ma Gen Z, na nĩ thaa ici tũragitĩra mũno matikone ũru. Kĩharo kĩu nokĩo nginya mathiko mekagĩrwo nĩ andũ a Kĩmorori. Njuge ũhoro ũyũ wothe nĩ wa kũnyenderia guoya tondũ nĩ mabangĩte makarehe nginya karagita gagũka gũthũkia kĩharo kĩu gwaka mawabici, no nĩ rĩrĩa anake manjĩrire makĩhoya waziri wene mũnene witũ ta Gen Z ũkorwo tũteithĩrĩrie, andũ a makanitha makĩnjĩra ndĩmateithĩrĩrie kĩharo gĩtigeherio hau tondũ nĩho mekagĩra crusade, andũ a community makĩhoya ndĩmateithĩrĩrie tondũ nĩho mekagĩra magongona mao. Rĩu ndoka kũu nĩkĩo ndĩretwo nĩgetha nyenderio guoya ndigane na ũhoro ũyũ, no na niĩ tondũ gwitũ nĩ Mũrang'a na wĩra wakwa nĩ gũtetera ũndũire ta minister wa ũndũire na mbeũ njĩthĩ, niĩ ndirĩ handũ ndĩragũagũa, ona manjĩta ona mangĩnjoha kana manyite, niĩ ngũrũgama na mũrũgamo wakwa atĩ Kĩmorori nĩ kĩharo gĩa gũthakĩrwo na kĩa magongona gĩtigokwo mawabici. Tuthiĩ kũrĩa mwena wa Eldoret na mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo matige kũmaĩrĩria mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya kwandĩkithia aikia kura bũrũri mũgima. Nĩ rĩtana rĩheanĩtwo nĩ atongoria ikundi cia mbeũ njĩthĩ kũu makiuga kura nĩyo ĩkamahotithia gũkorwo makĩrehe mogarũrũku marĩa makoretwo makĩendekithia. Ndũmĩrĩri yao ĩkĩnyitwo mbaru nĩ atongoria a kĩndini arĩa nao marenda kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC ĩtware mĩhang'o ĩyo ya wandĩkithia matũũra-inĩ. Nĩ Salome Mũrugi ũratũithĩranĩria ũhoro ũyũ. Matongoretio nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ Jamal Omar marauga atĩ ũgarũrũku ũrĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩhinyĩrĩria ũngĩhanĩka angĩkorwo mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na kandi cia kura nĩ makũhota kwĩyandĩkithia nĩguo makahota gũthura atongoria arĩa marenda hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Naimiza vijana Kenya, hasa vijana ambao wamekata vitambulisho, ambao hawana kura, jitokezeni mkakate kura. Kwa sababu gani? Tunataka kufanya Kenya mabadiliko ya kisawasawa. Mabadiliko Kenya haiwezi fanywa kinyume na sheria. Kenya ni nchi ambayo kwamba inaongozwa na katiba, na katiba inasema kubadilisha kiongozi au kupiga kura kwa kiongozi mzuri ni ukate kura yako, ndiyo silaha yako. Makiaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ningĩ nĩ morĩtie kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC gũthiĩ na mbere gũthomithia mũingĩ bata wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, na ningĩ ĩhote kũhingũra ceceni cia kwĩyandĩkithia icigo-inĩ itiganĩte nginya matũũra-inĩ nĩguo kũhotithia andũ aingĩ mahote kwĩyandĩkithia. Na tunaiomba tume ya uchaguzi ifanye wepesi kwa wale ambao kwamba wanataka kuchukua kura, na njia ya kufanya wapeleke siku moja sokoni, siku nyingine stage, siku nyingine kanisani, yani pale mahala ambapo watu wako kwa wengi. Sahihi, kwa sababu ya uchumi, mtu anaona kuchukua gari kwenda mara fulani kurudi na nini na nini inakuwa ni uzito. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Nĩ ngatho Salome Murugi. Tũmũrĩke kũrĩa nja ya bũrũri na Aisiraeli hamwe na a Palestina nĩ mathiĩte na mbere gũkũngũĩra kũrũgamio kwa mbara ĩrĩa ĩroire makĩria ma mĩaka 2 ĩgĩcũngĩra ũitangĩki mũnene wa thakame gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza. Nĩ ũhotani ũrakinyanĩirio thutha wa Isiraeli kũrekereria oho makĩria ma 2,000 a Gĩpalestina. Arũi a Hamas nao makĩrekereria mĩgwate matanyihĩire 48. Mĩgwate arĩa mararekereirio maramũkĩrirwo na maithori ma gĩkeno nĩ bamĩrĩ ciao thutha wa gũkinya kwao mũciĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Isiraeli, ona gũtuĩka kũrĩ na namba nene handũ makĩria ma 20 marĩkĩtie kũũragwo. Na ũiguithanio ũcio nĩ ũtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ President wa America Donald Trump, ũrĩa ũkoretwo arĩ mũiguithania mũnene, na arauga nĩ ũndũ ũtarĩ wonekana kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 300 mĩthiru. This took 3,000 years to get to this point. Can you believe it? And it's going to hold up too. It's going to hold up. I don't hold up the signature page, yeah. Together we've achieved what everybody said was impossible. At long last, we have peace in the Middle East, and it's a very simple expression, peace in the Middle East, and we've heard it for many years, but nobody thought it could ever get there, and now we're there. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ mamũkĩre ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 6. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ĩ nĩ ũrĩ nail cutter? Nail cutter ĩyo yaku rĩ, mũhũthagĩra naũ? Ti ũndũ mũnene kuona andũ makĩhoyana nail cutter ona kinya ya kũrenga twara twa twana tũnini. Atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa ũtatũmagĩra indo imwe mũingĩ-inĩ kana na mũrĩ aingĩ rĩ, nail cutter ĩbataire gũkorwo ĩrĩ yaku, na mũno makĩria angĩkorwo he kana kanini, amu no tũrute mathĩna ma mĩrimũ hau kwanja kũngĩtuĩka he mũndũ wagurara. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko me wĩra-inĩ, matũ me thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mami-rĩ, heri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri. Na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serererwo Ngai. Andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkomba. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Safi, karibu tũhanyũke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Ahotani a mathako ma arutani a mathukuru ma secondary rungu rwa kĩama gĩa KUPPET nĩ matugĩtwo na iheo mwanya mwanya thutha wa mathako maya gũkinya mũthia, na marĩa marathakagĩrwo thĩinĩ wa kĩharo gĩa thukuru wa Ol Kalou Polytechnic ta ũrĩa Patrice Mbili aratarĩria. Arutani aya a mathukuru ma secondary marokite hamwe thaka mithako ĩrĩa nĩ football, volleyball, netball, chess, scramble, table tennis, badminton, darts na handball, kũrĩa maraheirwo iheo mwanya mwanya kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. Kĩaria thutha wa mĩthako ĩno, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa KUPPET thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua Julius Macharia nĩaugĩte atĩ gĩtũmi kĩa mĩthako ĩno ya arutani a secondary gũkorwo magĩthaka na gũcindana nĩ gũkorwo makĩeheria arutani thĩinĩ wa mĩnoga ya kĩrathi, na ningĩ thĩinĩ wa gũkorwo makĩingĩria thĩinĩ wa ciĩko njũru cia ũnyui wa njohi cia ibango na ũhũthĩri wa madawa ma kũrebia na mĩthako ya mbere. Walimu wengine huwa wanapotelea katika pombe. Katika hafla kama hii, mwalimu anapata nafasi nzuri ya kuondokea pombe, anakuja hapa. Wengine wetu wamepotelea katika beti na hasa avieti. Na wakati tumekusanyika hapa, hata kuna masomo ambayo tunawapea. Mathako maya marathakirwo thĩinĩ wa kĩharo kĩa thukuru wa Polytechnic ya Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mathako maya marĩthakagwo o mwaka o mwaka. Ngĩribota Inoro mathako, njĩta Coaches Patrice Simbili. Na mũthia bũrũri wa Cape Verde nĩguo bũrũri wa kerĩ mũnini mũno kwĩgatĩra tigiti wa gũgathaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup thutha wa bũrũri wa Iceland. Cape Verde maragũthire timu ya bũrũri ya Eswatini na bao 3-0 mũthenya wa ira na kwĩgatĩra tigiti wa gũkahũranĩra World Cup mwaka ũkĩte wa 2026. Timu ĩno ya The Blue Sharks ĩrarĩkirie gacũmbĩrĩ-inĩ ka Group D na pointi 23, pointi inya mbere ya ng'etheri ao a hakuhĩ Cameroon na arĩa nĩ ngũthi cia Kagi Africa. Through, this might be a chance for number 3. It's a good save by the goalkeeper, but it might be forced in. It is. That wraps it up for Cape Verde. And would you believe it? It's the veteran Stopira. The celebrations can begin for real now because Cape Verde have qualified for the World Cup. Let that sink in. An astonishing achievement for the island nation. Cape Verde rĩu nĩo makarũgamĩrĩra gĩtarũ kĩa Africa marĩ hamwe na mabũrũri ma Morocco, Tunisia, Egypt, Algeria na Ghana. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba, nĩtwagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega. Nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inooro FM. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Mũrĩmi, rĩu ihinda rĩa mahanda nĩ ikinyu na arĩmi aingĩ tũhandaga mbembe nĩgetha tũgakohora twendie ĩona kana tũgĩthĩe mũtu. Rĩu Bayer East Africa marĩ na mbembe cia DKC 9089 oro ũndũ ũmwe na DKC 8033. Mũrĩmi rĩu nĩ wega kũmenya mbembe ĩrĩa ĩkwagĩrĩra kwanyu na ũrĩa ũrabatara. Rĩu nĩ tũgĩcemanie o rũcinĩ tũkĩhagaria tũgũkundia ici cia kuma kwa Bayer East Africa. Muthenya no gakia baba anyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Inooro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa nĩ tũrakũrehera mũgithi mũnene wa Inooro FM na Jipange na Viusasa. Haha nĩ gũcemania na gũtũngana na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000, ciringi 500,000 na kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi 2,000,000. Mũgithi ũkahũrwo cabi kwambĩrĩria Jumatano ya tarĩki 15 o nginyagia Jumamothi ya tarĩki 19 mweri ũyũ. Tarĩki 15 mũgithi ũkahũrwo cabi harĩa flyover tũthiĩ Njabinĩ, Injinia, Mawingu, Mĩharatĩ, Wanjohi, tũrĩkĩrĩrie Ol Kalou. Naguo tarĩki 16 tũkambĩrĩria Nyahururu, Kĩamaina, Maili Saba, kwa Wanjikũ, Kang'a, Mũthengera, Karandi, Tandare, Kĩnamba, Sipili, Olmoran, Rumuruti, tũrĩkĩrĩrie Ol Jabet. Naguo tarĩki 17 tũkambĩrĩria Mairo inya, gwa Kũng'ũ, Ndaragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kĩawara, Narumoro, Nanyukie, Chaka, tũrĩkĩrĩrie Mũiga. Tarĩki 18 tũkambĩrĩria Nyĩrĩ, Karatina, Kĩangai, Kagumo, Kĩrũgũya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano, tũrĩkĩrĩrie Nairobi. Nĩ ũgacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki mwaki nĩ Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ nĩ ũgacemania na memereki Inooro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karwĩmbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Nĩ ũkeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Tũkũrehagĩra mohoro mathure wega matarĩ na hangarata. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo 1,000,000. Tũgagatahĩrĩra oro gĩtũ-inĩ kĩamo ũkanyua matarĩ maraunjugwo. Tondũ akiumĩra ũguo makoragwo ngiraũndi ona before andũ aya angĩ mamenyete Inooro nĩ ĩkoragwo ĩtangathĩte tondũ tũtigagĩrĩra nĩ wataũkwo ndũnatigwo na nganja. Nyinyi muko na bahati that we are here to advise you. Tũkũhũngagĩra irũa guothe bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. No nyende kũ proud reporters a Inooro mena network njega mũno. Tũtigagĩrĩra wamamũkĩra me mahiũ matanarara magagae. Mũhĩa wa Maina, Fidelis wa Ng'ang'a, Jeff Moga wa Waithera, Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro FM gũkũ nĩ mũciĩ wa mohoro ma kwĩhokeka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi mena Simon Kamonde. Wakarĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Thaa 5 mũthikĩrĩria ihandĩte wega na ndagĩka 16 mũciĩ ũtugino tana Inooro FM na nĩtwaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa Thĩrĩrĩka kĩrĩ Tuesday ya tarĩki 14 mweri wa 10 mwaka-inĩ wa 2025 harĩa hothe ũrĩ ngatho cia mwanya nĩ gũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku kũna. Na niĩ njĩtagwo Simon kana ndugĩte wĩtagwo Wakarĩndĩ. Ũguo ũguo wauga no sawa, it's okay. Na niĩ njĩtagwo Simon Kamonde. Ndũkiuge. Niĩ njĩtagwo Wakaresh. Kana Kĩhiki. Gũkũmici ma Ngai wathiĩ. Athiĩ mũgithi. Athiĩ road show. Athiĩ road show. Na nĩ ndaihu by the way. Ndugire Jeff gakiuga haha. Andĩkĩra mũthikĩrĩria monane rũciũ acoka mwe andũ makonana rĩ next. Mũnjokirie thĩ. Nĩkĩ? Ai. Wambĩrĩria rũciũ Wednesday. Nĩ thabarĩ. Thursday. Friday. Tũrĩkie Saturday. Anga tũhũmũke Sunday na Monday. Tuesday twara. Mumagare. Awe njoĩ angia. Na thabarĩ icio ciothe tũrĩkoragwo na gĩkonyore. Rĩu hau nĩho thĩna ũrokĩra. Rĩu nĩho ndĩreraga Jeff Ganori nĩ atĩa kaba. Wathiĩ make up. Matingĩthiĩ na ũrĩa ũyũ wa Fausto. Nĩkĩ? Ũcio at least nĩ mũhunjia. Ona gĩkonyore akĩrĩ mũhunjia. Oh! Oi Ngai! Atĩ gĩkonyore. Ngai! Gĩkorwo gĩkonyore na nĩakũrire ũmũthĩ. Mũkamũkora acarĩtie gĩikaro. Andũ gĩkonyore. Etagwo Geeks. No Wageithio nĩ wega. rĩrĩ. Njathimane harĩa Rubis Flyover. Nĩ ndageithĩka. Aratwĩra nĩ atwetereire rũciũ sana. Geithia wa Karindi nĩ Sami Nyama nikio makutano ya Ravini Kotunda. Esther Karanja kũndũ gwĩtagwo Ruiru gwa Kairũ arauga ageithirio wa Janet wa Ngũrwe Karambe Eastleigh ekĩrĩire customer ciake Inoro FM. Yes, na nĩ ũrageithio nĩ Rachel Jenga from Iraq Baghdad. Shiko Justin. Lydia Wawira. Thank you. Na mũndũ ũngĩ ũretwo Esther G. Na Monica wa Sunrays ĩgĩtagwo wa Tarbo. Asante. Ketu Mũndia Njoki Mũrĩgĩ na mũrata ũngĩ witũ wĩtagwo Joseph Kimani. Wageithio nĩ Mburu Matigari arauga metereire mugithi wa View Sasa na Inoro kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ. Nĩ ndamũgeithia na nĩ twetereire Jipange na View Sasa mashinani mweri 18 gũkũ mwena wa Kĩangai getwo Steven na Theuri. Smart Boy Jiro kũndũ gwĩtagwo Embu County gita wake matagatanga asante sana. MC Buru Ebeneza mwini na shabiki kumotherũ onake ageithĩke sana. Kariuki Mũcuobi wa Gathambi mũtambo-inĩ Saimo K Kariuki kuma Ruiru Gakĩndũ House arauga ageithirio Kamonde sana. Gitao wake matagatanga ona Joan Shikigwa mama Ketaraji amekusalimia sana. Ona Esther Karanja wa Ruiru gwa Kairũ aranjĩra ngũgeithie. Thank you. Na mũndũ ũngĩ mũrata witũ mũno wĩtagwo Sami wa Mũru. Asante sana. Daudi wa Kirisi aranjĩra ngũgeithie sana. Thank you. Na mũrata ũngĩ witũ wĩtagwo Abisera ekũrĩa mwena wa USA. Asante. Na mũrata ũngĩ witũ mũthuri mũrata wakwa mũno wĩ hakuhĩ mũno nani wĩtagwo Frederick Interiors. Nasalimike sana. Ananiambia kodani sana ya mitambo. Thank you. Geithĩka Stanley Wachira wa Murata Butchery mwena wa Shamata nĩ ithuĩ athikĩrĩirie MC wa Mũting'o ya Santa sana. Geithia wa Kang'ara na Joy wa Macharia nĩ Mary Mary kũndũ gwĩtagwo Kĩaragana Kĩrĩnyaga. Thank you so much. Michael Njogu wa Kĩbĩrĩ gwitũ akuona. Geithĩria mũno Ana Bobo mwena wa Gĩthũngũri Adimiro Kĩng'ori wa Magumo. Mwĩta Kĩmori. Kĩmori. Amwĩta Kĩmori. Kana nĩ ũndũ wa ndagĩtarĩ wa Lanet. Kama wa Lanet. Ũndũ wa AI. Ona mwethere client. Etagwo Adimiro Kĩng'ori, ndauga Kĩmori. Ageithio nĩ Kariũki Mũcũbi. Arĩkĩria kũmenya andũ gũkũ makoragwo mateganĩte mũndũ haraganie kanua hanini. Hanini? Sasa kĩrĩma wakiuga Kĩmori. Thikĩrĩria thĩinĩ wa studio ũmũthĩ nĩ Tuesday. Twĩna Mrs. Kiama. Kuna siku sitasahau tulikuwa tukicheza ndanzi mwaka mpya Ongatarongai. Ilikuwa siku ya mateso, ngoma kubwa ilikuwa imejaa kina mama wazee na ndotikomu. Ilikuwa saa 8 ya usiku nikasikia kila mtu lala chini. Tukamrishwa kila mtu atoe nguo, nguo zetu zote wakakusanya. Rwĩmbo rũrũ tũkũinĩrwo nĩ Kamonde kuma thaa thita-inĩ. Mbere ya mũikari wa Embu County aketheke sana, we love you eh. Ndaroinaga magakena. Nuru eh, ngoma bila nguo nĩtũkũina gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ. Reke mbere ya tũingĩrĩte kũrĩa kwa Gĩkũyũ, yes, ambe tũgeithio nĩ Wanjirũ wa kĩama. Yes. Tũtiĩrĩgaine nake, atwĩre akoretwo ahana atĩa. How are you, ma'am? Very well. Kũhana atĩa? Kwega mũno. Good to see you. Tũtiĩrĩgaine. Nĩtworanirwo no And nĩ kĩ wega. You look beautiful. Thank you. Kama kawaida. Ĩĩ. Mũndũ ũikĩtie tũthikũ aiguĩte ũguo nogokaga. Koguo no anjaka. Aigua ta rĩrĩa wetagwo Cirũ. Ĩĩ, Kana ĩĩ, ci. ĩĩ. Nĩwona atĩa? Ndirĩ na ũru. Where have you been? Niĩ ngoretwo up and down. Makĩria ihinda rĩrĩ nĩ ta season ya kwarĩria atumia. Ndĩrekorwo ngĩtwo PCA, AIPCA, ACK, o twaranĩrie tondũ ngwĩciria Ngai nĩ arenda kũ empower the helper. Kwĩ Bible ĩgĩtwĩtaga the Mũteithia, helper. Na nĩ tuonete matokeo. Atumia marauga atĩa Nĩ mwaria? akenu, nĩ akenu. Aha. Eh. Ũramera atĩa, Na for ta rĩu example? ũmwe heane ũira ũrĩa wangenirie mũno last week nĩ mũtumia kũnjĩra thutha wa seminar, thutha wa the talk, atĩ akuohete mĩhuko Oh, na auma rĩ? mathandũkũ auma semina ino Ainũke. akĩnjĩra ndangĩgeria arĩ ũndũ wa menya na igua tarĩ we ũtũmaga kũhane ũrĩa kũhana. Koguo nĩ ndakenire mũno. Tondũ we atũire oĩ thĩna nĩ Nĩ mũthuri. mũthuri, no he handũ ndaugire atĩ akĩigua nĩwe thĩna gwake. So it's good, nĩ wega tũkĩ empower the helper, because the helper will gain something or we will be at peace. Yes, ya tũgũbanga mũthenya ũmwe ũcoke rĩu rĩngĩ rĩu twarie na atumia nĩ ũndũ wa arĩa matarahota gũgũkinyĩra. Tondũ mũndũ no aremwo nĩ gũkorwo PCA ĩyo kana ACK handũ hangĩ kana kanitha wao ũkorwo ndũngĩkinyĩrĩka na ihenya, no me Inoro no magũthomera ho. Ũmũthĩ ndĩra twarie na athuri Reke aya twarĩrie marateithio. athuri, tondũ athuri aya marateithio nĩ morĩtwo nĩ hinya ndiũĩ nĩkĩ, na nĩo pillars na nĩo athĩnjĩri Ngai. Rĩu kana kangĩona mwateng'eri ũgatige ndũĩ gatigagũtrust. Nĩma nĩma nĩma. Ũkĩũra. Ndigũgĩkua atĩ ningĩ ngĩhonokania. Rĩu nao athuri rĩ, athuri rĩ, mũtumia angĩona nĩ morirwo nĩ hinya nĩwe ũragwo makĩria. Tũkwenda kũ empower na athuri nĩgetha matige gwĩka kaũndũ mareka gatarĩ kega. Ĩĩ. Na nĩ ndageithia nyambĩrĩirie mũcene, nĩ ndageithia athikĩrĩria aitũ o harĩa marĩ, nĩ ndamageithia. Ĩĩ, na nĩ ngenaga tondũ nĩ maheaga feedback na nĩ manjĩraga nĩ manjiguire na nĩ makenire. Ĩĩ. Asante na karibu. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ũguo. Kwĩna athuri aingĩ matũthikĩrĩirie, amwe nĩ akũrũ nĩ ikangiu mĩaka, angĩ nĩ hĩndĩ maraingĩra stage ĩyo ya gwĩtwo athuri, angĩ nĩ hĩndĩ nginya me wanake-inĩ, nĩ athuri aitũ a rũciũ. No tũrĩa twarie nao mũno mũno nĩ ũndũ acio ũrauga nĩ marorwo nĩ hinya, kana ũcio kana acio ũrauga nĩ maraigua ta mũrigo ũritũhire mũno, nĩguo mamenye they are the pillars and they cannot afford to give up. Nĩma. Ngwenda twambĩrĩrie na gakundi keho wa karĩndĩ ndĩraiguĩra tha mũno, gakundi ga athuri kararera ciana cikagĩa mawĩra cigathiĩ rũraya. Ciathiĩ rũraya ikambĩrĩria gũtũmĩra nyina na ithe kanyamu. Atumia tondũ tũrĩ aburugi mũno rĩ, tũkambĩrĩria kũribotera ciana, thoguo ndaroka wega, thoguo ndaranjiga wega, ndũkamake mami nĩ ũgũka. Agagĩthiĩ rũraya. He hĩndĩ ndĩrathomete ngathĩti ĩkiuga the lonely fathers of Central Kenya, tondũ Central Kenya nĩkuo kwĩna mũtugo ũcio, na mathiĩ na gũcera ti kũũru, no nacio ciana out of kũiguĩra nyina tha cikamwĩra mami mĩeri 6 ndũgĩthũkũmei, wone kanyamũ ũngĩthiĩ mũkarĩe na baba. Kuma hau mũtumia akaregera. Aruta wĩra mĩeri 6 akona kimzae kĩana. Ona harĩ ũrokire na kĩ Black American mũtumia ngirũndi athinũkũranĩtie cati na njini. Nawe ingĩkĩringa. Ũrondehera nyamũ ciraria. What's up, my guy? Na hĩndĩ ĩyo nĩũĩ nĩkĩ agĩrĩte thirikari ĩ watho ũrakiugĩte indo matrimonio igayanwo oka agaĩrwo ciake mahũndũke na mũndũ wake. Now you hear Kamonde nĩ mwĩthĩ na nĩ araigua no atemane ĩ mũthuri ũrĩa na ndarĩ na hinya na nĩ atigirwo ona ndamenyaga diet atũraga na ngima ngima amĩcenjagĩria cai iria ndangĩkera nyeni. Atumia nĩ tũiguĩre athuri aya tha tondũ nĩ twehĩtire na wakarĩndĩ mathĩna maya mothe mararehwo nĩ kũriganĩrwo nĩ mĩhĩtwa mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtire ĩĩ mbere ya Ngai na Bible yugaga kwĩragwo you better not vow than vow and not fulfill. No rĩu hĩndĩ ũrauga hĩndĩ ya thĩna mbere ya Ngai nĩ ũkaroraga mũndũ ũyũ rĩ ũramũrora ũrĩ America aca ndũngĩhota ũramũrora wĩ Nairobi angĩ nĩ Nairobi o atumia mokĩte Nairobi athuri magatigwo nĩ kiriniki athuri akaheti na ciana nacio ciĩtigĩre kuoya kĩrumi tondũ gũtingĩtuĩka mamiguo arathondekithĩrio Nairobi hospital na thoguo auga nĩ mũrwaru atwarwo hau dispensary karĩ ũũ wagũciarĩte mũno maragayũkania ũguo. Ũhoro ũyũ ndĩrakũhe nĩ ũhoro wa ma ti atĩ nĩ ng'ano. Niĩ nĩ nyonete by the way ndĩra ndĩrakwĩra ndathiĩ kuona mũndũ mũtumia gũtiga mũthuri gĩcagi atiga mũthuri wake gĩcagi atĩ oka kuonaga mũriũ thibitarĩ oka ikara kwa mũriũ na mũriũ anake ake nĩ 10 na kĩndũ nĩo marigicĩirie hau no rĩu agĩũka akiuga arenda kũraraga kũu thibitarĩ rĩu mwanake tondũ ndararĩa nĩwe ũrarĩa akĩrĩa twagĩthiĩ kuona mwanake nake nakĩo rĩ tondũ ndarakĩigua rĩ ICU rĩ nyina yani aika atigire mũthuri gĩcagi agĩũka gũkoma na mũriũ na nĩ mũriũ wĩna mĩaka ta 60 tũtigithie wendaga kuoya ndathiĩ kuona. It is happening. Athuri nĩ atige athuri nĩ aherithie na nikio athuri ona manyihĩte kanitha tondũ atumia maingĩhĩte kanitha na hau nĩ mamenaga mũno na ngũtũra njugaga no ũrĩa marahunjia Jerusalem tiguo marahunjia Judea. Kũrĩa kanitha-inĩ ona noyo ũrathi ndanahe mũthuri cai rũcinĩ maki no nĩ arathi kũria pastor tũĩ nĩ tũhiũ kana nĩ tũ kabisa. Mũthuri ũhĩtagia agathi kanitha akona mũtumia ekwaya na amũririe nyina amwangitha ũgithire nĩ ũgwĩcoti nĩ ndathi practice na ndũkandeherere ya kwaya mũthee akĩingĩra nĩ hĩndĩ akoraga mũtumia aiyũrĩtie thutha nĩ wanjarũrire mwatũka-inĩ nũĩ mwatũka-inĩ ti mũthee. Rĩu andũ a mũthee atuĩke entertained rĩ arauga one ngoma ĩrĩa ya gwakwa nĩ niĩ reta mwatũka nĩ niĩ ĩndigire mwatũka-inĩ na gũkũ ĩroka kuga ĩrutwo mwatũka-inĩ. What are you talking about? Nĩwanjomorire mwatũka-inĩ mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru nĩkakwĩra kuo ũtigire ũrĩa ũngĩ agĩkua mwatũka-inĩ. Fact njugaga ithuĩ atumia nĩ ithuĩ tũkaiga mũstari wa matu-inĩ tũgĩtarĩria Ngai twekaga ũguo nĩkĩ. So our men are suffering na njĩragwo ndetagĩra arũme no korwo atumia mamenya ngoragwo ngĩmũhe siri atĩ watiga mau wĩke the opposite wĩ mwana wa Ngai no gũtũra ũrĩagĩra niĩ tani ndĩagĩra ĩ wakwa ndũyũ arwarire 18 years na ndamũthathayaga hau ta kana na ũmenye ndarwarĩte homa nĩ hapa no akũnyita na kahiũ akũrĩkĩrie. But I used to tell God niĩ ndehĩtire nĩngamũroraga hĩndĩ ya wega na ũru na rĩu ũru nĩ wokire rũgamania nani nawe ũmũnyite ndakanangũthe. That's what happened for 18 years. Na ti kwĩgana ndĩganaga ngoragwo ngĩ it is possible even to live with an insane man. Yes, any sickness is a sickness that should be taken care of. No rĩu aingĩ mũthuri arwara nĩ ũrire mũthuri ahara nĩ ũrire Na nĩ wehĩtire ũkũrekererio nĩ Ngai ta mũgũnda mũirugũre. Mũthuri ahara nĩ wathire gũcaria mena mbeca na kũu. Ũgũkĩinũkia kamũrimũ. Na Ngai arege kahutie mũthee. Gakũnine we. Gakũnine we. Ũrarĩ kũgĩra bara. Tondũ Bible yugaga clearly andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. No part B tũtithomaga. Tondũ nĩ ũkĩregete ũmenyo wakwa, nĩ ngũregete na nĩ ngũrega ciana ciaku. So nĩ wetigĩra kĩrumi oro ũguo. Tarĩ kĩ tũratinda tũkiuga ma ici ciana no ihoeirwo njohi bangi nĩ ithuĩ nĩ kũrega gũthikĩrĩria. Nĩ ithuĩ twagaire kĩrumi. Of course. Tũtekũmenya. Na tũngĩcoka he Ngai ta Daudi agũtũrekera na nginya ciana citũ. Thank you. Tagwo Wanjirũ wa Kĩama nĩwe twĩnake gũkũ studio ũmũthĩ. Tũkwamba kũingĩra kũrĩa kwa Gĩkũyũ. No ĩkorwo wĩna kaũndũ ũngĩenda agũtwĩra thiĩ kũrĩa kwa 229 89. Yes. 22989. No na inyuĩ atumia nĩ mũhĩtagia. Ĩnĩ nĩ mama. Koraga mũtumia. Ndĩkũhe karũgano kau. Nginya akĩoya thimũ. Thaa icio manegenanĩtie na mũthuri wake hau. Agĩthiĩ kuoya thimũ aroyaga thimũ akenete. Hello. Kahana atĩa? Mongĩrwo nĩwe gũcinũranaga na mũrũme hau ndũngiuga. Mwathani agocwo. Nĩngũgerera. Mũtungatĩri. Nĩngũgerera. Acoka akĩrenga thimũ ĩyo akamwĩra, "Aha, ndĩkugaga atĩa?" Ndĩkugaga atĩa we? Te njambe njoere nyina Njoki wa Ngirudi. Mwathani agocwo wa Njoki. Ũrĩa akua. Nĩ akua na mwathani no tũratungata. Ona andũ akwa rĩ. Mesawa. Arenga akamwĩra mũndũ atinda akĩhurĩria mũhu ndangĩthiĩ gũcaria ta athuri arĩa angĩ. Agacoka akahũrwo nĩ waiyani. Ũhoro wakwa ĩyo nĩ Ngai witũ nene. Tũraeneza injiri. Atĩ ngwatanĩro nĩ harĩ. Sawa. Nĩ tũkwenda tũhoe mũno matukũ ma kũrigĩrĩria. Matukũ nĩ end times. Agacoka he mũrũme akamwĩra No kũrũra kũrũra gũkũ nĩguo nginya gũkũ nginya ndũkahe mbeca cia njuĩrĩ mũndũrũme mũndũrũme mũndũ oro ũguo mũndũ ũtangĩhota kũnyitĩrĩra ndũrĩ handabu mũndũrũme wa kũrũra ndũngĩũka nginya kũiriga mũciĩ nĩũrona ithe wa Mwangi nĩ aragũrire ngari. Chairman akahũra. Nĩ chairman akahũra. A kanitha. Mũtungatĩri chairman. Ũhoro waku mũtungatĩri Ngai witũ arogocwo. Mbeca cia mũrandi nĩ ngwendia tũbũri twĩ haha ĩ. Ona ceci nĩ ngũtũma. Mũthuri wakwa nĩ supportive nĩ akũnengera. Ratiga tũthiĩ gĩko-inĩ nĩtũracoka. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Equity Bank marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wakinyanĩria iroto ciaku oro ũndũ ũmwe na matanya mũtũrĩre-inĩ, kana nĩ till number, kana nĩ kũhingũra account, kana nĩ ũndũ wĩgiĩ kuoya ngombo oro ũndũ ũmwe na gũcokanĩrĩria mbeca ciaku. Equity marakwĩra atĩ wĩ mbeũ njĩthĩ kana mũtumia wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega. Kũmenya ciĩgiĩ endeleza biashara na Equity Bank, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu. Gĩkũyũ oi ũkiumagara ngoguo zimamani rĩ, ũima zimamani kana waima kĩ gĩbembe? Ona tigo gũcimamani nĩ mĩhĩrĩga yũkeni oimĩte gũkũ wagweta gĩthembe na nĩ ngũgwĩta tondũ ica ikuhĩ rĩ nĩ tũkũgĩa kĩgomano na mũndũ mwandĩki mũkaru wa macambĩki ũgwĩtwo Jagoni mwarimũ. Jagoni mũthuri mwega. Rĩu ona ndakĩritaire ũrutani wa ihinda iraya. Rĩu katakĩrĩ njamba ya bũrũri. Ĩrĩ njamba ya rũrĩrĩ. Mwarimũ nĩ tũkũgomana nake na andũ acio angĩ othe tondũ tũgĩkinyia mĩaka 22 ta ceceni rĩ ndũĩ no nginya rĩu twanjie kũririkanania kũrĩa tumĩte tondũ nĩ patron wa macambĩki nũ? Ĩndi no mũrĩithi wa Kagara akĩrĩ nĩguo chairman Chairman akĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo ĩka kũriganĩrwo. Nĩ Kĩgoci. Kĩgoci wa Waimeri. Wa Waimeri. Nĩ kũriganĩrwo mũthuri wa njamba itũ. Nĩ tũkũgĩa gĩikaro nao. Ĩndĩ njũke haha rĩ, mũtumia ũyũ Kang'ei rĩ, hĩndĩ ĩno akĩrera rera rera rĩ, nĩ egũcoka oime hau. Agũthiĩ kũ? Gũtuĩka Kang'ei ngũrũ. Ũtiganu wa Kang'ei ngũrũ na Kang'ei nini nĩ kĩĩ? Nĩ kĩrĩra gĩkĩrĩ gĩa Kang'ei ngũrũ atarĩ. Ndegũkĩheo nĩ Kang'ei ngũrũ nĩgetha yehera hau ĩthiĩ ĩtuĩke karegeire. Rĩu karegeire tiwe kũruithia gake, tigoka hau tuge ũhoro wa kũruithia. Nĩguo. Na rĩu ningĩ ũhoro wa kũhikithia. Tondũ ũcio nĩ mũka wa Kĩambi Kĩogotho. Kang'ei nĩ ekũhikithia? Ndaiga karegeire. O karegeire. Akinya kũu rĩ, ndagagĩkorwo na mũtumia rĩu ũgũtara rĩu Kang'ei ngũrũ. Kang'ei ngũrũ ĩtaraga Kang'ei nini. Kang'ei ngũrũ no ĩraciara. Ndĩngĩhikithia. No ĩraciara kĩrĩire tu mĩaka 30, 40, 40 na thĩ. Otho nĩ ũranjĩrire nyina nĩ aciaraga na ũrĩa tũkorete Gĩkũyũ-inĩ rĩ, na nĩ andũ aitũ mũno njũĩ ngwĩta tata ranjĩte andũ nginya mama rĩ, gwitũ ta rĩu cũcũ rĩ, cũcũ Njoki wa Makungu rĩ, akĩrĩ na airĩtu to mwene twatamagĩrĩ wĩ harĩa Gĩthũya wĩtagwo nyina Ithira. Ena mwarĩ wa nyina wĩtagwo Mũthoni wa Barũthi. Na ona cũcũ nena mũthuri mwanake wake wĩtagwo Mwangi. Na Mwangi kana ithe wa John. Magĩkũranire ciana cia tata Nyambura, cia tata Mũthoni. Ciĩtagwo Mũtigairĩ Njeri, wĩ harĩa Kamai, na nĩakomire, kana nyina wa Matthew. Na nĩ harĩ ũngĩ wĩtagwo Mbaũ, wĩho mũkũrinũ ũkoragwo haha kambĩ. Mbaũ wa Barũthi. Magĩkũranĩire na ciana cia cũcũ. Na magakũranĩra wega, ithuĩ tũgakũra tũmoĩ, nĩ ta nyina ũmwe. Acio nĩ ndakũra mongithanagĩria ciana. Tondũ already ciana nĩ mahũmanĩtie. Okorwo nĩ tata Nyambura ena Wairimu, na Mbaũ no nĩ makomire. Andũ acio rĩu nĩ mararigwo megwĩta nyina maitũ, makenja twakorire makĩmwĩta Njoki. No wega wa aitũ rĩ, matirongithanĩria nĩgetha atĩ arĩa maciara nyondo itikagwe. Ndũĩ nĩguo rũraya. Ciana andũ atimatiwe na ũrimũ cia atumia. Megũciara maciare nginya agaciara akanina. Ikati kĩhinga na kĩahinga gũtirĩ ũngĩ. Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tumba nake kwa Inooro FM. Njĩtagwo Benjamin Wangari, Mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu, na nĩ ndĩ kamwe cabuno. Kĩrorũ ma Nyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. We ndaririkana hĩndĩ ndaharĩte piũ ngĩcoka ngĩamũkĩra SMS atĩ kwĩna container ĩkwamĩte kũrĩa gĩcũa-inĩ na ĩrabatara ciringi 22,000 ĩrekererio. Niĩ ngĩetha mbeca ihenya na ngĩrwo ndakinya poti ũguo nĩngũnengerwo container. Niĩ ndĩciragia ndagũra container mathĩna makwa mothe nĩ mathira, nyone nginya mbeca cia gũtwara nyina wa Mwangi Kamakisa karĩe nyama. Ndarĩkia gũtũma mbeca o ũguo ngĩblockwo hau hau. Niĩ ndikariganĩrwo nĩ mũthenya ũcio, no reke ngwire wona SMS ta ĩyo ta wĩyũrie kana nĩ ma kana nĩ ya maheni. Angĩkorwo SMS kana thimũ nĩ ĩrabatara ũmĩcokie na ihenya, kana link, ona kana nĩ ũrorio pini kana kĩbandĩ, kana nĩ ũrerwo nĩ ũhotanĩte na ndũingĩrĩte kĩhĩtahĩtano-inĩ o gĩothe, wĩyũrie kana nĩ ũhoro wa ma ona kana nĩ gũkonwo ũrakonwo. Riboti namba ĩyo kũrĩ 333 ona kana kũgerera My Safaricom ona kana M-Pesa app ũribote mĩkora. Baza thaa thita itigetie ndagika 20 uri mucio tugina utana Inooro FM githaa-inĩ gĩa thĩrĩrĩka njĩtagwo wa Karĩndĩ na niĩ njĩtagwo Kamonde. Inooro FM na Viusasa muthenya wa rũciũ nĩ Wednesday, mũgithi mũnene mũno tũbangĩirwo nĩ Viusasa na gũkũ nĩ gũka gũgũtuga na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000, 500,000 ona kana 2 million na mũgithi ũyũ ũkahũrwo cabi kuma tomorrow Wednesday nginyagia Jumamothi ya tarĩki 18 mweri ũyũ. Tarĩki 15 twambĩrĩrie flyover Javini, Engineer Mawingu, Miharate wa Njohi, Olkarau tũrĩkĩrĩrie Nyahururu. Tarĩki 16 nĩ Thursday twambĩrĩrie Nyahururu taũni Kĩamaina, maili 7 kwa Wanjikũ, Kang'a, Muthengera, Karadi, Tandare, kũndũ gwĩtagwo Kenamba, Sipiri, Olmorana, Rumuruti, Oljabeta na Nyahururu. Tarĩki 17 mairo 4 gwa Kũng'ũ, Ndaragwa, kũndũ gwĩtagwo Jikaze, Makutano na Irutia, Kĩawara na Rumoro, na Nyukie, Caka na Mũiga. Na tarĩki 18 nĩ Saturday, twambĩrĩrie Nyĩrĩ tũthiĩ Karatina, tũthiĩ Kĩangai, Kagumo, Kĩrogo ya Kutus, Kagio, Ngurubani, Makutano ma Mwea, tũrĩkĩrĩrie Nairobi City. Rwĩmbo thĩinĩ wa mwago ũyũ rũkaringithio nĩ Tony Young na Joyce wa mama. Cokia ũcemanie na memerekia kuendete Inooro FM, atongoretio nĩ Mbuzi Jeff Kuria wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Jornato Gĩkonyore, Karwĩmbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe na Kĩmiti wa Gĩtaũ. Wĩra waku mũthikĩrĩria nĩ kũmenya harĩa tũroka, harĩa hagũkuhĩrĩirie. Ũka watokorwo nĩ ũkũmona ciringi ciringi 50, 500,000 ona kana kĩmanjĩka kĩega gĩa ciringi 2 milioni nĩ ũndũ wa mwago wa Viusasa. Yes, yes. Tũtware kwa Wigo kana My Mobi, choose one. Niĩ ciothe igĩcokete ngakĩrathimwo. Gwĩke atĩa caringa Viusasa nĩguo rĩrĩ gĩthaa-inĩ gĩkĩ ngĩ tũringĩre My Mobi, nĩguo tũcoke kwĩ Mrs Kiama. Ngũkĩringia ti Viusasa. Wigo, Wigo, Wigo. Rĩu mũthikĩrĩria wa Inooro FM, ndĩrenda gũkũria kĩũria kĩhũthũ. Hihi wĩhokagĩra ũ andũ arĩa wendete? Nĩkĩ ũtarĩ na hinya? No ũcio ũheagwo wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara twana twaku thukuru? Mbona una mayo? Niko na mayo. Okay, bufanya. Mũthikĩrĩria wa Inooro Tigo FM. shout. Wenda atĩa? Ũkorwo wĩna energy no ndũga shout. Rĩu mũthikĩrĩria wa Inooro FM, ndĩrenda gũkũria kĩũria kĩega na kĩhũthũ mũno, kĩroria atĩrĩrĩ, hihi wĩhokagĩra ũ andũ arĩa wendete? O wanjĩrire ngaikaraga Ũsmairĩte, ũkaria. Wanjĩrire mbica ĩyo nĩyoneka he mũthikĩrĩria. Mũthikĩrĩria akaigua wĩ mũkenu Nũ ũkĩmwenderia. ũheaga wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara twana twaku thukuru? Nũ ũcio gũkuagĩra indo ciaku? Nũ gũtwaraga kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkũinũkia mathaa-inĩ ma ũtukũ ũkiuma mĩhang'o-inĩ yaku? Tũrakũrehera njĩra njega, hũthũ, ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki, ĩtagwo Wingo. Ũndũ ũrĩa mũthaka nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao ciothe na Wingo. Ũrĩa ũrabatara gwĩka, mũthikĩrĩria wa Inooro FM, no ũndũ mũhũthũ. Ũroya thimũ yaku, ũkaguthũka harĩa ha Play Store kana ha App Store, ũka download Wingo kana ũgatũma kiugo Wingo kũrĩ 20425, 20425, onawe ũgakuona ũcamba. Wingo. Let's go. Good job. Nĩ ithuĩ tiguo? Umeona? Wagĩka ũkenete na wĩna energy. Rĩu nginya mũndũ wĩ mũciĩ nĩ amenya tũrĩ na energy. Na akamenya nĩ Wingo. Kĩmenya ũrĩa hũtĩte. Nĩ ng'aragu ĩrakũgia. No na ndirahĩtia ngiuga haha wĩ mũcuu. Aria mũthikĩrĩria Wingo. Nĩ ng'aragu. Nĩ ndĩire ndũma. Nĩ ũkũrĩte ndũma? Tamenya. Nĩkĩ? We nawe wĩ ma appetite mamwe. Anyway. Reke tũrĩkie na Wanjirũ witũ. Wanjirũ wa Kĩama. Thank you. Twauma harĩa acio a rũraya, tuoka na andũ aya ũmenye nginya nĩ aritaya. O, nĩ andũ- Tũbeca twao twa ritaya marũmũrĩte na mũtumia ũyũ agĩcoka kũmbũka. Haha twathira nĩ wagĩa mĩhang'o. Rĩu haha mwathirĩra nĩ wambĩia gũcukana na kũrĩa. So nĩ kamzae ke mĩaka-inĩ 70? Ĩni. Oi. Yeah. Kuma 65 70 nĩ marĩ na thĩna na kagiro igue nena mũndũ. Nĩ tũmwe nĩ tũru, nĩ tũkĩraga rũgiri tũgathiĩ kwĩhang'ĩra. Although it is not good, tondũ nĩ mwaugire mĩhĩtwa. Rĩu nĩwona nĩ mwaingĩria ũtharia, ti kĩndũ kĩega. Rĩu harĩ gakundi kangĩ nako either gakũrũgamio wĩra kana o kau ka ritaya ndakĩrĩ ya 16. Rĩu nao matiainũkaga. Nĩ ngũthaitha athuri, rĩrĩa me wĩra, inũkaga ũkona bamĩrĩ, ũkamageithia, mũkamenyana. Matũraga Nairobi? Ĩĩ. Bamĩrĩ Aingĩ ĩrĩ ona nĩ na gĩcagi? mĩrembo na mũtumia akamenya, akauga ngwĩnyitia nĩ akangora. Agagwĩkĩrĩra wanted, agakwĩhĩtĩra. Aingĩ marainũka na wanted, na wanted ĩyo marekwo maũndũ moru, nĩkĩo ũraigua mareita. Tondũ wacoka mũciĩ ũhana atĩa? Ĩ ũkae hau ta obitha na thirikari ĩ mwene kũu. Na ndũrĩ ona. Na ndũrĩ ona kĩndũ, indo ciothe ũraninĩire Nairobi. Na mĩrembo. Ĩ ũthiaga kũrĩa gagũtaima irio, thiĩ ũkarugĩrwo matumbĩ kũrĩa warugagĩrwo. No nĩ ngũthaitha atumia, tondũ nĩoka na ndanahĩtia njĩra, nĩ aheo tũirio, ũkĩheaga nĩ imba kana mũndũ ũtoĩ irio. No nĩ no haritũ. Ndũĩ ũyũ rĩu nao rĩ nĩ megũranĩre nĩgetha matikanekwo ũguo. Makona Na gwa nĩkĩo ũrona kũinũka. atĩrĩrĩ, akinya mũico rĩ, athiĩ o mũtĩ igũrũ. Akeita. Rĩu kũratuĩka atĩ rĩu ta imagine ta Central gũtuĩkĩte Nyĩrĩ, ta Nyĩrĩ tu nĩwe ĩtongoretie harĩ cases cia suicide, na nĩ athuri. Rĩu ũkamenya mathĩna noguo akuĩte na ikonia. No nĩ ngwĩra athuri ndũkeite. Wĩyarie. Ona waumĩra kambĩ wakora mũratagu akĩrĩa mandathi ndũgaconoke. Mwĩre. Mwĩre ngũrĩra ũnyue na gacai. Nĩ ũgũcoka mũciĩ. No kwĩita ona nĩ hĩndĩ watiga ngatha ĩno yeyamba. Tondũ rĩtũmagĩra indo kuma rũraya Nairobi kĩ horera ũthiĩ ũcĩe na athuri. Nĩũĩ atumia nĩkĩ mateitaga mũno? Nĩ moĩ kwĩitũrũra. Nĩ maragia Na makĩria ndigwĩciria nĩ atumia aingĩ matarĩ ikundi-inĩ. So athiĩ ngumbaco mũnyaka wa atumia nĩ atĩ mambagĩrĩria na AOB handũ ha agenda. Wona? Me harĩa, Nawe ngũthĩtwo iteke hwaĩ. We nĩ iteke. Ũngĩ akauga niĩ nĩ hendi. Magatheka. Ndeto icio igatigwo. Makaigua ndarĩ wika. No mũthuri akerwo ndarĩ hakiri. Ta imagine wĩrĩte mũndũrũme wakĩte mũciĩ akarera ciana agathomithia. No tondũ mbia nĩ ciathira kana nĩ arwara akerwo ndarĩ hakiri. Aiguaga kaba atarĩ thĩ. Na ndathiĩ kwĩra mũndũrũme Na mwenzake. ndangĩra mwenzake no ndĩramera meitũrũre na maremwo nĩ kwĩra wenzao counselors maiyũire gũkũ in thousands to wanjirũ wa kĩama nĩ aingĩ hau hanyu waigua counselor thiĩ ũmũitũrũrĩre tondũ nĩ mũthomithie kĩndũ gĩtagwo confidentiality ndangĩruta ndeto ciaku nja agũikara nacio ũgokaga agakumũkonganĩrĩra no ũkona mũthuri ũcio nĩ ainũka na ena ũrume njoke ndĩmakanie nao makũnjirwo magĩkũnja Magĩtĩkĩra walichapa wakachapika. magĩchapika mũndũrũme nĩ ekwenda iguĩke akĩrarama hĩndĩ ĩrĩa twĩ kanitha nũ ũcautaga ta pastor Gũtirĩ. mwanga kũrĩ priest kanitha-inĩ aragia na hinya ũcio nĩ mũthĩnjĩri Ngai wa nyũmba ya Ngai no mũthuri nĩ mũthĩnjĩri Ngai wa nyũmba yake koguo araramage no ti gwĩkũnja ta ngũkũ hau yurĩirwo orio ũndũ nĩ tũkũria wa Mwangi wa Mwangi nĩwe mũnene wa mũciĩ waneanire wathani o kahora na kũu nĩkuo kũirigũra wairigũra nĩ ũkũirigũrĩrwo tondũ maũndũ mothe ugaga wa Mwangi nĩ akuga wĩna mbũri ũnyenderie nĩ kũma reke tuge wa Mwangi rĩ nĩwe mũtuĩri kũu gwaku mũndũ no one iria ĩ no tũririe wa Mwangi ona ndiũ ũrĩa rĩendagio nĩ maneanire mĩciĩ nao nĩkĩo njiguaga mandakarĩtie ta maka mũndũ no arakare nĩ mokire na mararame njĩrĩga gũthiĩ itũra rĩmwe Mũrang'a semina Tũrarame tũimwo irio. Tiko mũimwo irio we ndwĩtigagĩria gakũmi ũngĩrĩa indathi nĩ njĩraga athuri matigage miscellaneous magatigia miscellaneous tondũ ona kwĩ mĩciĩ nyama irugagwo na matharũ na ngima mũthee akaigĩrwo kamũthere tondũ arĩũka e mũrĩu e mũrĩu rĩu agakĩrĩa na thĩna na njohi akarĩa ihĩcira na cheki mbuyu amewezwa no hĩndĩ ĩyo cirarĩnjĩsta itikahikania akorwo mũtumia nĩ ta nyina na itikenda gũtecwo ta ithe koguo atumia mũthĩnjĩri Ngai kana nĩ ararehe kana ndararehe kana nĩ mũrebi kana nĩ soba angĩkorwo ũrĩa wa kanitha akaga gwaku ũkaruta the only chicken ma ũkamũthĩnjĩra na nĩ mũthĩnjĩri no ũyũ nĩ mũthĩnjĩri wa mũciĩ No. nĩ arutwo niĩ ndarutirwo nĩ mami mũndũrũme nĩwe ũrĩaga ciero cierĩ Ah, mara ira nĩ ciatungatĩri we nĩ ciahutia. wakwa arathire arũmũraga nginya mũrwaru cierĩ tondũ nĩwe mũnene wa kũu no mĩciĩ mĩingĩ mũtungatĩri acere aheo ciero igĩrĩ mũthee mathagu ndakũmbũka ma Ĩ nĩ ũĩ nĩ ma ithe Nomenya rĩu thĩna nĩ kĩ thikũ ici ũmenye tũtirarĩithia ngũkũ ta rĩu ũrathiĩ na haha Tukasa ũgathiĩ na haha Tamuzi mũgathiĩ rĩu na mũtumia waku mũgetia gakienyeji rĩu hau thani-inĩ rĩ thani-inĩ rĩu nĩ arĩgĩkũgaĩra tũkwaragia cio ũrĩa ũrĩa ũkaga kũheo ciero kũndũ gũtarĩ gwake nawe aroneana ĩ ona he mũthuri Mũciana wacenjanirie makĩhoya na nĩ angenirie mũno mahingĩte maitho ĩ gwatuĩka kũhoya akĩona ciĩ harĩa igĩrĩ akĩoha na agĩcia cia mathagu akĩigĩra mũtungatĩri atangĩkĩũrio nĩ Ngai hau hau abehave ta mũthĩnjĩri na mũtungatĩri ndangĩkiuga leta yangu mũthĩnjĩri ndũĩ na nĩ akuonete atanahoya nĩ ekuonete nĩ mũtuga ndangiuga leta yangu but nĩ tũtige nĩ tũ respect atungatĩri nĩ Ehe, sawa eh. no moka metha ĩmwe na mũthuri reke Mũthuri makorwo marĩ aheo athĩnjĩri harĩa Ngai hake, erĩ no ũyũ aheo gĩtĩo gĩake mũthuri abutwo twĩtagwo the helper mũteithie Rwĩmbo rũrũ mendete mũno mũtumia ngatha atumia nginya niĩ. Kuma ile 10 to 31 yugaga maũndũ maingĩ ma mũtumia ngatha. Eragwo nginya nĩ agũraga mĩgũnda ategwĩtia mũthuri mbia. Na we gwĩtio ngiri mũthee agakũrwo igego. Nĩ gaga. Na nama nĩ ũrona nĩ rĩramũrĩa. Ma Na nawe eragwo nĩ agũraga mĩgũnda. Ũyũ eragwo nĩ okĩraga tene akagagũra andũ a nyũmba yake. No we ũtigagwo toro mũthee agathiĩ anyuĩte maĩ. Nĩkĩ Kamonde? Imagine gathee gakue na igego rĩaku. Gathee karĩirwo nĩ igego karerwo nyũrũria tu ũkĩnjĩtia ngiri ndute kũ manakomeire 5. Gathee gekĩraga igata igego-inĩ. Nginya kĩ gĩothe ma mũhu. Na maũndũ mau mothe no marekondagwo nĩ Ngai. Rĩu haha nĩho ndĩrauga nĩ tũgaikara mũno kũrĩa. Na mũtumia na mbia. Ngai akomeire araheirwo nĩ mũriũ. Na nowe ũragarũranirie mathabu. Niĩ ndĩrenda atumia tũhonoke biũ tondũ imagine mũriũ agacera akauga baba eha e kiugũ ũgĩthiĩ ũkerwo tamba ũcoke ũgũthiaga gwĩka atĩa? Ngwendaga kũhe baba 10 ĩ nawe 10. We! Anyue! Mũhe 5 ndigĩra 15. Tondũ no ciake no cia kũnyua. Na mana 5 iria no arĩrwo gũtirĩ cukari, gũtirĩ cumbĩ. Irio cia mahiũ macio ararora. Arabu. So athuri aingĩ nĩ ahinyĩrĩrĩku matiramenya magũthiĩ nakũ. No reke njĩre atumia. Mũndũ wothe ũnyenyaga mũthĩnjĩri Ngai wa gwake nĩ akũirigũrĩrwo mũgũnda. Na nĩ akuona thĩna. Reke arĩa maroraga monwo marĩ irimũ no nĩ harĩ na ngerenwa. Ĩĩ. Wakarĩndĩ ti ũndũ mũhũthũ gũikara na mũndũ ũtaranyitĩra Kenya. And God helped me and I did. Rĩu tũrĩagĩra ciugo cia kanua ka mũthuri ũcio. Tondũ my husband ndĩramenyire ndarĩ mbia arĩtwe. Ngai amwĩkĩrire rwĩmbo rwerũ nĩ ndamũrathima. Nimewabariki. Twaikarire ta tũrĩ wabarikiwa. Yes. Na nikĩo ona mwathani ngĩthiĩ gwetha mbeca cia gũtinia keki nĩ ahe hinya wa gũkinya chini. Nginya rwĩmbo nĩgetha ndĩhwo wega. That is what we call grace. Rĩu atumia nĩ merirĩrie grace. Ona aya maranyua, ona aya ahĩtanu hakiri nĩ mendwo. Mũndũrũme kĩrĩa endaga nĩ kwĩnyihĩrio. By the way atumia tũtirĩ wendo. Arũme nĩo mathĩtwo nĩ Ngai matwende. Nao nĩ matwende nĩgetha na niĩ ngwe ndona tũmatharũ tũkagayana. Rĩu ũcio nĩ mũciĩ. Na mũthuri ũcio na mũtwe ndũngĩmũrĩa. Ona kũngĩrĩo gĩtheri maita 3 ndangĩnegena tondũ nĩoĩ ndarĩ na mũtumia nĩ ageririo na tũgoco na tũbebe. So athuri othe kana nĩ waira kana nĩ wa ũmũthĩ menyihĩrio. Na wenyihĩria mũthuri ndũnatuĩka a lesser man, woman. Warathimwo nĩ Ngai. Nake watũma akwende. Na nĩkĩo ũrona maga wendo mũciĩ maraumĩria bara. Magakora na gũkũ nja kũhana atĩa. Ona ugage atĩ oire kĩirĩtu kĩhũngũyũ ndaroria nĩone hakũhetũkagĩra tondũ nĩ warehire thĩna. Na gũkũ nja kwĩnao mametereire. Mahuragio. Akerwo nĩ ona ndirenda mbia ciaku. I have money. I got money. I just want a partner. I just want a partner. Magĩthiĩ akagacĩrio metha ndakamenya ya kwao. Ĩthathagia gũkĩhara. Kerwo nĩ tũinũke. Let's go home. Mathiĩ mũciĩ akaonio wendo. Na akagagũrwo Na akehumbĩrwo wega. Nake mama kũrĩa tũraga na ndera na nyondo itarohwo. Karigwo kana nĩ gũthiĩ arathiĩ kana nĩ gũka. Nginya nĩ kũrĩ matũirie t-shirt cia 5 10. Jubilee. Jubilee. Nĩcio mekagĩra wazee. Nako kairĩtu kũrĩa karainũka gakaruta nguo ciako gagekĩra t-shirt ĩrauga I'm sexy. Oh God. Mũthee aroria kũrĩ ikinya rĩra kũrĩa. Nĩ akaririkana gwaku. Mama nĩ ithuĩ twĩrogete. Na thiĩ ũguo. Nĩ twĩrogore. Kũmũcokia. Mũthee ũkamũinagĩra ta wakwa tondũ nĩ aregaga ndawa ma ndainaga cia Ringara. Boringo telefoni turururururu. Nĩguo aciĩtĩkĩre. Tondũ nĩ ruendete. Boringo ya asa. Na ndĩ o mũhonoku ndigwĩte boringo rĩ. Na ndagĩka 3. Ĩna 3. Na ndagĩka 3. Njuge atĩrĩrĩ. Boringo ya kĩ? Telefoni. Ngugaga atĩrĩrĩ wa Karĩndĩ. Mũndũ ariugaga mũthuri wake nĩamaramarire no we nĩwe wamũingatire. Akĩrĩ we. Na nyĩmbo ta rĩu handũ wĩine ta kau no kehũrithia ngita tondũ nĩguo ndehũrithagia rĩ. Angĩ marerwo tinda hau wĩyohete ngahurio rĩmwe. Nĩ rwĩgĩ. Kahũra thimũ wũigue mteja. Agacoka agathiĩ na hau thĩinĩ aiguage ingĩgaciara mwana ahane tawe. Ndemano. Ngamũhihinya maitho anjehererie kĩgio. Na ũmenye tũrĩ ũrimũ. Hĩndĩ ĩyo ũraina wĩna ciana karĩa kanini nĩ twerohu. Koguo matũ nĩ maithe, maniũrũ nĩ maithe. Ũrauga atĩ ahane tawe. Ahanire. Twambĩrĩrie kũhoya mũthuri ũyũ agarũrũke. That's why we are women are intercessors. No ngĩthoma Proverbs 6:20 to 23 mwana aratarĩrio wega ndagatige maathani maithe. Koguo mũheani wa mawatho kũu nĩ ithe. Nake rĩu ndagatige kĩrĩra kĩa nyina. Tondũ mũheani wa kĩrĩra nĩ nyina. No rĩu twatigire kwĩra ciana mũndũ oka ũkarũgama ũgathiĩ, mũndũ oka ndũgathikĩrĩrie ndeto cia twatigĩirwo kũhe ciana mũcene wa andũ agima. Na kũmeraga ũrĩa. Cũguo ndarĩ hakiri, cũguo ni wazimu, ni kamurogi. Njera na baba yako. Baba yako kana karoririe ithe atĩrĩrĩ, cũwe. Cũcũ, kumbana ni nini? Tondũ kaiguaga ithe eragwo kumbana, kumbana. Rĩu gakarigwo what is it? Kumbana ni nini? Wathiĩ kũruta mwana ruga itarĩ kuo ciake. Ndũmũrute cia Sunday school. Nake Jesu agĩkũra. Akĩnenehaga. Wow. So let us be teachers of our children because we are their mirrors. Yeah. Ithuĩ atumia. Nake ithe aheana mawatho nĩ arũgame namo ti kugaga ithe ndĩraugire nyũkwa mũkamũigua. We ũreĩkĩra ha? Nwambe uge nĩwe mwathani wa mũciĩ ũcio. Ndathire handũ itũra mũthuri akĩnyonie handũ igũrũ. Kĩnjĩra nĩwona kabanda kau ke mwena wa nyũmba. Nĩho ngomaga nĩ irumi cia mũtumia. Na nĩ chair lady wa kĩama gĩa kanitha. Kwanza aingĩ me kanitha-inĩ atumia acio ũrauga. That is the Ngĩmwĩra problem. atĩrĩrĩ, rĩu ngũhe siri. No ndũgathiĩ gwĩka ũndũ. We ũthiĩ ũ act. Ũthiĩ ũrute rũhiũ. Na kĩrĩa na tuba. Ũnorere hau nja. Wanora rĩ, ũcoke wambĩrĩrie gũtema karũgiri. Ruoneke no rũteme. Warĩkia uge bra. Kũniĩ no njũrage mũndũ. Ũhagarie rĩngĩ. Mũtumia umire amũrĩte wa Mwangi gwĩ thĩna. No ngarĩ niĩ nĩngũhĩtĩirie nĩguo anjĩrire tuonana. Anjĩraga mama rĩu niĩ thuragĩrwo nguo ngahũrĩrwo bathi wa kĩama Ngai akũrathime. Tondũ ndagambire bra. No njũrage mũndũ gũkũ. No ngarĩ niĩ ithe wa Mwangi. Tondũ ũraigua makĩinĩra andũ meguoya ĩ. Rĩu nguga atĩrĩrĩ, nĩgetha Ngai akene na atwende o mũndũ oe role yake. Mũthuri enda mũtumia nĩgetha nawe ũcavwo, wĩnyihĩirio na wendetwo na ũkagĩa twana tũtheru. Mũthuri agathera. Mũciĩ ũcio ndũngĩgĩa ngũĩ. No ndathaitha athuri meitũrũre na maga kwĩitũrũra kũrĩ arata mathiĩ counseling. Nĩ wĩtagwo magongona mũno. Mahe namba nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ gũbatara. Na mũndũ ũngĩenda gũka personal counseling. Personal counseling. 0722 822 928. 0722 822 928. Mũndũ ũngĩenda gũka counseling, mũndũ ũngĩenda rĩngĩ kũmwĩta kanitha-inĩ, wĩna ũhiki ũkwenda kũrengithio keki. Ũthoni kũheana ũcũrũ ngurario. Oho, wow. 0722 822 928. Ĩyo namba ya Wanjirũ wa Kĩama. Nĩwe tuma nake studio ũmũthĩ. Mũthuri nĩ wathoma, mũtumia nĩ wathoma. Ĩtagwo Learning Tuesday. Tuesday ĩrĩa tũtigagĩrĩra hena kĩndũ kĩaingĩra haha gatagatĩ ka matũ. Atĩ woria ũthikĩrĩirie kĩthĩrĩka nĩ ũkũmenya wĩ ta mũtumia kĩrĩa wĩiguire kana wĩ ta mũthuri kĩrĩa waigua. Nĩ thaa 6 cia mĩaraho tũkwamba gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩguo twamũkĩre maya ma mĩaraho akĩrĩ gĩthaa kĩa mcerere gũkũ nĩ kwa Inoro. Good afternoon. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro, Inoro, mogene mutare. Inoro mĩaraho. Mĩaraho mĩega nĩ thaa 6 na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie kũrĩa Kiambu na gĩkundi kĩmwe kĩa ajumbe thĩinĩ wa mbunge ya Kiambu rĩu nĩ manĩrĩire mũkana wa gũthugunda ndereti ya kũhagũra gavana ndagĩtarĩ Paul Kimani wa Matangi. Maramũcukĩra mahĩtia ma kũremwo nĩ kũramata rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire kwĩhĩrĩria kwa mũgomo wa marĩgĩtarĩ na atungati angĩ rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ ũrĩa werekeire kũingĩra mweri wa gatano. Ma MCA magĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri wa wodi ya Mũgũga Kamau wa Thũmbĩ moigĩte rĩu mahete wa Matangi o kiumia kĩgima tu akorwo agĩteithũrana mũgomo ũcio, kwaga ũguo makorwo makĩmũikia nja. Moses Ngigĩ nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Mathaa manini tu thutha wa mandagĩtarĩ gũtabania mũrũrũngano taũni-inĩ ya Kiambu makĩmenereria gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi nĩ kwaga kũhingia ũiguano wao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mandagĩtarĩ aya makorwo marĩ mũgomo-inĩ kwa makĩria ma mĩeri ĩna rĩu. Rĩu gĩkundi kĩmwe kĩa ma MCA maugĩte nĩ marecũrania gũtemania ndereti ya kũhagũra gavana wa Matangi. Gũtirĩ kĩndũ kĩhũthũ na kĩngĩtũma mũndũ aigue no arehe kinya ũhoro wa impeachment angĩkorwo muoyo wa mũndũ nĩ ũrora, tondũ ithuĩ arĩa tũthurĩtwo nĩ andũ, andũ acio mangĩkua rĩ tũgathurwo nũ 2027. Koguo handũ muoyo wa mũndũ ũrahutio, wĩ wa mũndũ mũgima, wĩ wa mũyuthi, wĩ wa mwana, ũhoro wa impeachment gũka nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ndigwĩciria he mũndũ ũngĩritũhĩrwo nĩ kũ impeach mũndũ angĩkorwo nĩ araremwo nĩ kũgitĩra muoyo. Baadhi ya MCAs ambao wako Kiambu wanasimama na haki yenu. Ukisikia mambo ya impeachment, kama mtu atasimama kanisani abishane na kusema hapana, sio watoto 130 wamekufa, ni 80 wamekufa, huyo ni mtu hata hafai hata kukua kwa kiti. Matongoretio ni MCA wa Mũgũga Kamau Thũmbĩ maugĩte gavana wa Matangi nĩ aremetwo kũrũgamĩrĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na aikari a Kiambu nĩo maratangĩka. Kũngĩaga solution ithuĩ ta MCAs ame haha na angĩ amwe matarĩ haha, tũroiga within 7 days nĩ tũgũikara thĩ twaranĩrie twĩrane the way forward. Ona kũngĩkinya handũ toguo kũrerwo atĩ no twandĩkĩre kinya president tũmũ petition atĩ health sector thĩinĩ wa Kiambu tondũ nĩ ĩronekana tũrakinya handũ tũkahana twaremwo, the national government ma take over. Makiuga mbunge ya kaunti ndĩgwĩtĩkĩra mĩoyo ya aikari a Kiambu ĩgucanĩrio nĩ gavana na mandagĩtarĩ marĩ mũgomo. Na ningĩ kĩeha gitũ nĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũhetwo ũigĩrĩrĩki wa kũhakikisha kwĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ wa Kiambu arĩ we wa Matangi nĩ atiganire na ũhoro ũcio aingĩrĩra siasa. Wa Matangi nĩ tũgũkũria tiga gũthaka siasa na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. MP gũtirĩ handũ marokĩrĩra na responsibility ya ũgima wa mwĩrĩ, nĩ wĩra waku ũiguithanie na ndagĩtarĩ mahote gũcoka wĩra. Atĩ gavana wa Kiambu muoyo wĩna bata, gavana wa Kiambu we no ũhote gũtwara mwana waku private hospital na kũrĩa guothe ũngĩenda kũmũtwara, no kũrĩ andũ arĩa matũthurire andũ aingĩ matangĩhota gũtwara ciana ciao thĩinĩ wa private hospital. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Kiambu na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tũthiĩ kũrĩa Naikuru na bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Kĩratina wodi-inĩ ya Menengai cigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru nĩ ĩgũmĩirwo nĩ kĩgirĩko thutha wa mwana wao wa ũkũrũ wa mwaka 1.5 kũiywo nĩ andũ matoĩkaine. Nyina wa mwana ũcio arauga igeria rĩao rĩa gwethana nake o kuma mũthenya wa Jumamothi hĩtũku nĩ rĩagĩte umithio. Aikari moigĩte ciĩko cia ũici wa ciana nĩ ciongererekete na njĩra nene icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru. Tũrĩa tũramenyithio nĩ Robert Wamaina. Mũciĩ-inĩ kwa Bernard Masanga na mũtumia wake Veronica Magata itũũra-inĩ rĩa Kĩratina no kĩrĩro na maithori kũrũmĩrĩra kũra kwa mwana wao wa mwaka ũmwe na nuthu ũrĩa waiyirwo arĩ moko-inĩ ma tatawe atigĩirwo nĩ nyina wa mwana ũyũ akarute wĩra wa ibarũa. Ũyũ arĩ Regina Nafura agĩtarĩria kĩhĩngĩca kĩrĩa kĩeyumĩririe na mwana akĩiywo mũthenya wa Jumamothi. Ilikuwa Saturday masaa ya 2:30, nilienda kwa kina mtoto nikapata mama yake hayuko, nikapata watoto wake wamekaa hapo nje wanaota jua. Hata sikumaliza dakika 5 juu nilijua nimeacha mtoto huku mbele, nafaa niende nimchukue. Sasa venye nilikuwa napita kukuja, nikapata wale wa mama wawili wenye walikuwa hapo mbele hawako, gari ya wifi haiko, mtoto penye nimeacha kwa nyumba hayuko. Nikauliza mwenye nilikuwa nimeachia mtoto, akaniambia mtoto amekuwa hapa na mtoto wangu, kwani ameenda hapo hujamchukua? Nikamwambia sasa nimechukua mtoto ndio nikakuja kukuuliza. Akasema hapana, sasa mimi sijamuona. Kwa sasa tunatafuta mtoto, watu wa nyumba 10 wameshikana saiti moja, hawaoni mahali penye mtoto amepotea. Serikali mtatusaidia aje? Juu sasa kwa sababu anasema msichana tangu hiyo siku hata hajachange nguo, wamemfungia paka mlango, anasema yeye anajua mahali penye mtoto wako. Hawataki kutusikiza, wanasema sisi ndio tunajua mahali penye mtoto wako. Unaweza tafutaje mtoto kama mwenyewe unajua kwa mahali penye mtoto wako? Mtusaidie, mtusaidie, mtoto ni mdogo. Nĩ ciĩko rĩu ihũrĩire aciari ngengere ya kũmenyerera ciana ciao na kinyi rĩrĩa irathaka na iria ingĩ nja wa mĩciĩ na maburoti. Kuona ĩno nĩ ndamathi ĩngĩ ĩrethegea gũkũ Naikuru, Grace Wangũi nake agĩtarĩria ũrĩa mwana wake wa mĩaka 3 aiyirwo kiumia gĩthiru ĩndĩ mũnyaka mwega agĩcoka kuonekana thutha wa thikũ 3. Mathakaga na arĩa angĩ hau gĩti-inĩ, niĩ ndacoka ngĩkora gũtirĩ mwana na ngĩmwetha mũno. Twethire mwana nginya thaa 7 cia ũtukũ, tũkĩriboti nginya Mwariki Police Post. Tũkĩroka mũthenya wa Juma tũgĩetha mwana mũno na tũtigana kũmuona. No tũrĩ ũguo na arata rĩ, twacokanĩria meciria tũkĩririkana hau haitũ nĩ harĩ CCTV na tũkĩhoya mwene atũhingũrĩre tuone kana no tuone mwana athire naũ kana athire atĩa. Na tũkĩona mwana wakwa etirwo gĩti-inĩ nĩ mwanake mũnini mũno na magĩthiĩ nake. Kũrĩ ũtukũ wa thaa 5 nĩ twahũrirwo thimũ nĩ mũndũ agĩtwĩra mwana nĩoneka arutwo na gũkũ Country Hotel na kũu kĩanda. Nĩ ndakorire mwana ho no ndaragia. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩratina icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nao ene ngari cia matatũ kũrĩa mwena wa Laikipia nĩ matetetie kĩrĩa maraiga nĩ kũnyarirwo nĩ maabitha rũhonge rwa kũramata ũkui bũrũri-inĩ NTSA magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro yao Mwanĩki wa Gĩcere moigĩte mĩũngũrũrio ĩrĩa ĩratabanio nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩthingata watho. Makaya mao magĩũka rĩrĩ kwĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo na mĩhang'o mĩingĩ ya ũkui mathukuru makĩambĩrĩria kũhingwo mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ tũrĩ. Thirikari tũtitwaranaga ũru tondũ nĩ twaranagĩria, no rĩu rĩmwe nĩ gũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno rĩrĩa marekĩra indo ciĩtagwo ma crackdowns, ũkonaga nĩ maranyitĩra ngari yaku ĩgũthiaga Nairobi nĩ ũndũ wa kamahĩtia kanini, magaitithia ngari yaku andũ magakũra namba, na nĩo makoragwo macereirwo tondũ korwo nĩ mathiaga ma stages nĩ magĩkaga free clinics, koguo gũthiĩ barabara gũtirĩ ũndũ kũngĩteithia. Bata nĩ moke stage tondũ wanyita ngari ya mũndũ ta rĩu matatũ na personal na marori ciothe marĩ kũigua NTSA na thirikari nĩ yarũgama barabara, othe madaibataga barabara kana makarũgamia ngari ciao. Ithuĩ no tugire ta rĩu hĩndĩ ĩno macukuru magũthiĩ kũhingwo, no tũrie thirikari ndĩgagĩtindĩke ngari citũ mũno ningĩ na ma crackdown, no na ithuĩ rĩu nĩũkĩmenye nĩ tũkoragwo tũthondekete ngari citũ na matereba maitũ nĩ tũmetaga seminars, koguo nĩ matigire okorwo nĩ maũndũ ma njohi gũtirĩ na mũndũ ũnyuaga rĩrĩa aragĩtwarithia ngari, na nĩ tũkoragwo na discipline na nginya ma stages-inĩ na maitũ mothe andũ aitũ makoragwo na uniforms. Nja bũrũri, mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ wa Cameroon Issa Chiroma rĩu nĩ anĩrĩire ta mũhotani wa gĩthurano gĩa President Chiroma. Araiga maumĩrĩra marĩa marekereirio nĩ kamĩtĩ ya ithurano nĩ monanĩtie gũtarĩ nganja atĩ nĩwe werekeire gũtuĩka president mũthure. Gũkĩrĩ ũguo nĩ orĩtie mũtongoria wa ihinda rĩrĩ Paul Biya arute ndũmĩrĩri ya gwĩtĩkĩra kũhotwo na gũtĩa itua rĩa mũingĩ irebe-inĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo maumĩrĩra ma mũthia ma gĩthurano kĩu kĩrĩa gĩatabanirio mũthenya wa Jumabiri matirĩ mararekererio mothe. Biya no wa mĩaka 92 na arahũranagĩra gũtongoria itĩna rĩa kana na kĩrũmanĩrĩrio thutha wa gũkorwo wathani-inĩ mĩaka 43. Nake Chiroma no wa mĩaka 76 na arĩ mwaria wa thirikari na minista wa aruti a wĩra thirikari-inĩ ya Paul Biya. Mohoro maya na mangĩ maingĩ mamũkĩre ciĩhanda thaa 7. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko me wĩra-inĩ, matũ me thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mami rĩ, eri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri.